ikamomoka mwena ũyũ ngiri ĩno yo ngiri ikũmi. Guoko waku ngũtindĩkagĩra. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ĩno yo ngiri ikũmi. Simon Kamonde. Nigũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndũ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Good morning. It is Friday. Nigitha gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria. Oh yes. Friday ya gatagatĩ ka mweri wa November. It is the 14th of November. Good morning. Igwa sama. Karibu sana rĩu gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria nĩ Friday mĩario kanyiha rwĩmbo rũkaingĩha. Good morning to you. How are you doing? Mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo we mwega wa matha. Muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ tũkehoka nĩ ũrairie thayũ nĩ ũrokire kũmatha tugaitĩ na gũthiĩ ici na gĩko wacimatha wacimatha ũcione waciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata. Karibu sana rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tuga nĩ mathaa ma kũmatha gũthũkũma. Twe live Facebook ito Inoro FM, YouTube ito twe live Inoro FM, yone channel ito X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official. Yeah. Thiĩ kũrĩa gwa 2989 reke tũmenye we Friday yaku ĩhana atĩa. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday. Ere ukumane mbuga mbuga mwetagwo DJ Baja is in the house. Uguo ni kuga mwana wa rwĩmbo tuko sorted. In fact ukorwo na request 22989 no haria hothe uri ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura na gutu Inoro FM ceceni yaku kona Kenya na Korea na Kenya timu ya Gulf, how are you? Ona Tanzania no diaspora, ona Uganda no diaspora. Ikira wega kana rutwo screen-inĩ. Ikira wega kana rutwo screen-inĩ. Ndũkũndehera ũnjabi-inĩ show-inĩ. O na ndũgana cabi itũra ritũ we. Ndũkana tũcambĩrie itũra ritũ we. Ikira wega. Ndũkana cabi itũra ritũ. Choose. Nĩ niĩ ndoretwo itũra rĩu igũrũ ritũ igũrũ njenjie bũrũri. Ndũngĩtuĩka ũrekĩra ngobia igũrũ rĩa microphone. Ndikuonaga. No ningĩ kĩrĩ sawa. Gordon ndutĩra mũndũ screen-inĩ. Hana atia Gordon. Hapana mtu kwa. How do I look like? Hana wega. Ira maruta mawoni. Hana wega. Ira maruta mawoni. Ndutira screen-inĩ. Gordon. Gordon no ndute screen-inĩ. Mrute screen-inĩ. Gordon. Gordon ndutira mũndũ screen-inĩ. Man for man. Man for man. Aya. Gordon eh? Geia. Nĩ kũnduta ũranduta. Aca wĩna ũgĩcagi na tũtikuta wĩra ũguo. Mtu kwa screen eh? Atĩ ndĩna ũkĩ wa karĩndĩ. Ũgĩcagi mũingĩ. Ũtũ. Ũgĩcagi ũnjabi-inĩ. Oh. Thank you. Thank you Gordon. Asante Gordon. Ona gũkũ nĩ gwa kũiguo. Exactly. Ona wetie atĩ nĩ marenda gũkuona. Aca niĩ ndĩ fiti. Look at me. Gũkũ ona nĩ gwa kũiguo. I'm glowing. Yeah, oh. Ĩno nĩ dimple. Ĩrĩkũ? Maitho mathaka. Good. Ĩno nĩ cuba njohi. Ĩno nĩ cuba njohi. Kũgũthwo ku. Ĩno nĩ dimple. Nĩ rwaka. Au nĩ rwaka. Irema, irema cia mũtũrĩre wacio ta dimple. Ta mazumu, ta mũrehe. Nilete. Ta mũrehe. Bring me to the screen. Ai. Ndora. Gũkũ ĩno nĩ thenya. Mũthikĩria ndũkarore maitho. Eheria moko mone. Ikara screen-inĩ. Reke maru. Ai, ũraire kũ? Maitho mahana bangi. Ũraire kũ? Ũkwenda wĩikare hau kana njokio? Ukwenda kabanie. Oh! Ti kaba ngobia ũkĩra maitho maya maragĩgũthitanga. Mahana bangi. Pensionable. Permanent. Ai! Reke aikare hau. Reke aikare hau akiuga. Team ya online, team ya online, team ya online. Reke aikare hau. Borere, reke ndori na team ya online. Team ya online nĩ mwĩ hau. Niko sawa, roi maitho. Aikare hau nĩwe ũkuga nyongerero na niĩ ngũikara ngĩthoma comment. Nĩ Friday. Me online. Me online. Marauga atĩa? Me 136. Reke mauge, we ndũkanjokie hau screen-inĩ niĩ reke njiganĩre haha. Hena andũ aigana online? Hena andũ 150 rĩu. 150. Ũikare hau niĩ ona ndigekĩrwo screen-inĩ ĩno ya Facebook. Aya, okay. Andũ mauge online. Na mwarie biũ ngoro itheru. Mwarie ngoro itheru andũ a Ngai. Kanjokio kana mũikare na ũcio. Team ya online. Ikai mwena wa ũrĩo ma nĩ wa gũthĩtwo. Hapana sijagongwa nĩ dimple. Kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa wauma kĩhiko-inĩ. Hii ni dimple. Kana nĩ kĩũra wa kũgũthire. Ĩno nĩ thenya. Team ya online. Maitho rĩ. Ĩno nĩ cuba. Ko haha nĩ cuba. Hapana sina dent. Ndikoragwo na dent. But I'm beautiful. Look at me. You be beautiful. Team ya online. Be beautiful. Na natural. Eni rĩu andũ atwĩkĩrĩre makobia. Ona tiga nĩ ngundi rĩ. Yako. He mwena wĩ mũgũthe tiga nĩ screen ĩyo ndĩrarehe andũ ndĩrenda zoom. Ka ũtangĩkuera kũgũrũ gũkũ ũkũiga harĩa screen-inĩ. Kũgũrũ haha. Ine the nearest. Nĩ haha na dent. Okay, maitho mahana. Reke makorore maitho. Aha. TV online maitho me sawa. Ũroria atĩrĩrĩ. Atĩ nyamũ ĩ thĩiniĩ. Ĩrĩkũ? Roko. Nyamũ ĩ thĩiniĩ. Hey. Ate jana Ruthu ulikunywa nginya turayo. Niĩ ndigekĩrwo screen-inĩ. Wauga ndĩna ũgĩcagi. Andũ a online mokwenda ũgĩcagi kana maitho maya. Si macho ni nini? Si ni my bedroom. Na ndũkũngũtha. Na ndũkũngũtha karĩndĩ. Ndũkũngũtha. Ndekĩra cati ĩno nĩkĩo ũngũthaga ũguo. Mwethige. Ambagia pa. Reke tũcire ũhoro wa maitho maya makwa. Timu ya online maitho mahana atĩa? Wainũka thaa cigana? Kana no gũka woka? Amenya ũkũge. Kana no gũka woka? Akũmenya ũkũge. Wega nĩ atĩ ndũrarĩ na ĩno ira. Andũ marauga njokio. Mareke andũ marauga njokio. Marauga atĩrĩrĩ. Wĩna andũ 169. Marauga. Marauga Honorable Sarafina Kenya I stand with Kamonda nĩ acokio. Maitho mau nĩ meherio hau. Maitho mau nĩ meherio hau. Tune from Lemuru kehiki uruku good usiambiwe achana na Kamonda lakini macho. Lakini macho yangu sinifiti. Ii kabisa. Hapa na team ya online. Look at my eyes. Fadhili Nelson arauga macho ndio imekuuza. Madamu wa kidokolo. Arabagi. Hey, Sonia John. Ate Sonia arauga atĩrĩrĩ. Umecheat kaswiti. Maitho makwa mahana ta ndĩ nyuma gĩ session. Ĩrĩ ta hĩndĩ arĩ ndagĩcima. Ndĩroneka ta arĩ ndĩ wauma rakaskanda. Oi magai. Taina thaa ici. Taina thaa ici. Ona ũhana ũguo ũtaragĩbatara gwĩtetera wa karĩndĩ. Ma. Ta wĩrore we. Rĩu tiga no wĩ haha wĩrore rora ũrĩa. Rora ũrĩa wĩ screen-inĩ. Ta mũrika nĩ mũhonoku. Mũthikĩrĩria. DJ March. E-U-D-G-E Badge, badge, badge. B U D G E. gũcenjia gatiba mĩhumbĩre ya atumia nguo nguhĩ na turo sausage nĩciũrwo marĩ buku mũgĩguna Kenya mũno ũyũ mwĩũgoro narĩo thire wariĩra karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako. Ngaigua kurukora gacongari nĩ orire bara ndamũria nĩkĩ ũienjokerie kau karĩ na irio mũno ũyũ mwĩũgoro narĩo thire wariĩrora karĩa tũgũrũ rora mũkinyĩre wako. Wakaive mwene kihano njona ngawarie nyinebe gĩgakinya gĩkũyũ mwĩrĩanĩirie gĩtĩkĩtio ngaigua nĩ maiga mbũri cia kĩama nĩcinengera thuri kamati mwĩkamũkĩria makũya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigũkwo. Mũthuri mwene akomie kĩiyĩro ndoie mũrĩ ainũke akĩina mbũri ciake agathiĩ rũrĩa akore ciathirire mbũri cia kĩama nĩcinengerwo athuri kamati mwĩkamũkĩria makũya kanitha wa Ngai uge ũnĩire cokio no muma wa kĩrore ndũkaigũkwo. Na athuri a rika rĩa ndege nĩ mendo magacokia rũrĩra mĩtambĩro mbũri cia kĩama nĩcinengerwo athuri kamati mũikamũkĩria makũya kanitha Ngai uge ũnĩo no muma wa kĩrore ndũkaigũkwo. This is DJ Budge. Meciria nĩ ũkũgũrũka mũnyaka waku Ngai nĩoĩ aciari akwa naku nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka wa mũgũnda wa Kahũa Nyĩrĩ matũirie maciria igoti-inĩ wa mũgũnda wa Kahũa Nyĩrĩ matũirie maciria igoti-inĩ. Ngĩrota tũnyitanĩte moko kũrĩa ũngĩthimĩra wa kuma na ndingĩenda ndeto ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citũ nawe nĩcio waine maitho-inĩ maku nĩnyonaga oro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa oro ĩkĩhũra na niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Shida. B U D G E Budge Budge. Ũrata witũ nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩ tũrĩ o nawe arata moranagia ciũria nyingĩ na marĩa moigaga nĩ maingĩ niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka ĩrĩa twĩ nawe ciro ithuerĩ nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ nĩnjũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ. Nyona mbica na marũa iria mwana Ndahurwo na inge mwenjaga Mundu arikumena uria ungi no ta muruthi Uriaga matharigo nyama ciarema Tutikurũganĩrĩrai tondu gũkũ nere itua rĩa Ngai no ririkane Ngwacĩ tarĩ na mũguru ndĩngĩagarĩ Mbica ciakwa mũrata ũgĩcigururia Mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo Nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Mbica ciakwa mũrata ũgĩcururia Mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo Nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie This is DJ Budge. Ũratandi kwĩgũmĩra ĩno kũinũka ndirainũka Irũkũndekeria ikũnia thiĩ ngĩonaga Wona moka nĩngũinama mũmumunyane Mata moru no manyoka ke ngwĩtĩkĩrie Ceceni hakuhĩ nawe Ĩndo itagũgũtigĩra ĩno mbicere ya Mombasa Nĩgetha nyonage iria ngaririkana Mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mĩtĩ Mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera Mbica ciakwa mũrata ũgĩciururia Mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo Nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Reke nyambe ngwĩtĩkĩrie Niĩ ndatũire kwa ngoma na ruo na maithori Ingĩenda gũkorwo kuo rĩngĩ Niĩ ndatũire kwa ngoma na ruo na maithori Ingĩenda gũkorwo kuo rĩngĩ Kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo Ingĩenda gũkorwo kuo rĩngĩ Kwa ngoma kũrĩ thĩna kwa ngoma kũrĩ ruo Ingĩenda gũkorwo kuo rĩngĩ Marĩa mothe ndekaga matiakenagia Ngai Ingĩenda gũkorwo kuo Etagwo DJ Budge. Asante sana, ni Friday githaa kia mzuri gĩtwa gĩathĩrĩrĩka anjĩtagwo Wakare Ĩ ndirarie njĩtagwo Kamonde na unasalimiwa sana kwĩna andũ aingĩ mũno me live kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ matongoretio nĩ rĩrĩ nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Yes. Nĩ wageithio nĩ tima metagwo atĩa awa watu wa short sini team short people matongoretio nĩ Katuosis. Aya muma nako matongoretio nĩ mwito wa Sonko. Na kuna msee fulani alikuwa amehostiwa na Muna akiongea kadogo kadogo getagwo atia kamundu kau kabesti onako muma nako tuma nao haha nja ona nginya ndakiona muthungu wa kiria wa ngurubu iyo muthungu ah ni magitiga gutwitiagira athungu aya. I want to follow over here. Ah megũkũroraga atia no menye kandu kanaire karagita huyu kahĩmbĩria karahutia rĩo ĩrora rĩohaga mũndũ na haha gĩthũri rĩu rĩ tuge rĩu rĩgakũhagi karahagi kĩ karaki nĩ karakogomania ĩ mũtwe kũkoma oho karahagi bũrũri. Mathiĩ kũrĩa kwa Inoro TV nĩ team nene mũno mena Ikua wa Mboci. Acio no nginya tũcemanie nao. Tũgũthiĩ kũmageithia o kũu gwa TV. No tũkinya tũthiĩ. Lazima tũkwasalimie. Nĩ mageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ wa Kĩmatagatanga Mũkara stage. Nĩ ndageithĩka. Honorable Serafina Kenajui arauga Kamode DJ Baja wasalimike sana. Nĩ twageithĩka sana. Mwĩtagwo Helen Magnesius nĩ amũgeithia mũno. Mwĩtagwo Mary Mary Kĩaraga na Kĩrĩnyaga Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Ona mwĩtagwo Wanjirũ wa Ndoro arauga Tom Mboya Street Old Nation House harĩa Titan Coma Computers mekuo mũno. Yes yes, na nĩ ũrageithio nĩ Recho Njenga. Recho Njenga kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad. Na mũndũ ũgwĩtwo John Shike gwa mamake Taraji. Thank you nĩ wageithio nĩ wakamano wa Kĩrere. Yes. Na kwĩra ũtigane naniĩ ũmenye ndĩ mũkũrũ gũkĩra. John Shike gwa mamake Taraji. Wĩtagwo John Muthoga wa Kĩama Theri Gĩthumo amekusalimia sana. Ndageithĩka. Ndaigua maitũ. Ndaigua maitũ. Ũgakĩndigĩre kĩrumi. Tũhe cia wingo maitũ. Yakũhe nĩkĩ tũhe we? Ndirakĩenda gũgĩũkĩra. Nĩtwendia ndigakwarĩrie. Gĩgũtiga kĩrumi. Na ndwĩrĩga gũka gũtara mũciĩ wakwa. Rehe wingo. Wĩke atĩa nayo? Ĩũke ndwĩrĩga gũka gwakwa gũgĩtara kĩhiko. Ũgĩkenagia mũtumia ũrĩa wakwa egũikara. Ũkwenda ũke? Nĩ ũraciĩtie? Aca maitũ ndĩ mũkombi wayo. Ũmwĩtaga mũtumia waku na gũtuĩka nĩkĩ? Mũtumia waku na kĩ? Ta twĩre makinya marĩa tũbatiĩ kũrũmĩrĩra maitũ. Wagũrirwo atĩa? Ũkĩgũra ũcio ũguo. Nĩ ũrengete kĩande. Ona ndũrĩ kwambagia nako. Kĩande. Twambĩrĩre na kĩande maitũ. Nĩ kũrenga kana nĩ gũtinia? Ona ndũĩ nĩ kwĩkwo gĩkagwo atĩa. We nĩ kũhuta nda. Ũrenda o kĩande. Aca nĩ ũhandĩte ithĩgĩ mũthuri. Kũ ndũkahenie athuri nĩ magũthikĩrĩirie nginya mũkungu. Nĩguo mũthuri. Nĩguo mũthuri. Ndũkahenie athuri no mathikĩrĩirie. Aria kwa niaba ya athuri acio angĩ. Njũria ciũria mũthuri. Nĩ ũraciĩtie? Aca. Ndũkanjũrie ũhoro wa ciande. Icio ũroria na ithĩgĩ. Ũhandĩte ithĩgĩ? Ĩĩ. Kuma ithĩgĩ. Kĩande nĩ gũtinia. Ithĩgĩ tũthiaga kĩande. No ũtahĩkirio. Njĩtagwo Makungu wa Ngũgĩku na nawe tũkiuga wĩtagwo Benjamin. Kĩo kiuma Gĩkũyũ. Njĩtagwo Benjamin Wangarĩ na nĩ ndĩ kamwe caguno. No niĩ njĩtagwo Makungu wa Ngũgĩ. Wamba nĩ Abu. Awe racia. Ya? Racia. Ngũthondeka WhatsApp group. Nĩ menyete mũciĩ? Nĩ njũĩ nĩ Gatũndũ nĩ njiguaga harĩa maikaraga. So nĩ moĩ ũkoragwo na mũtumia wao, mũirĩtu wao? Ĩni. Mbũri nĩ unĩte kũgũrũ? Yendagwo ĩ kĩonje. Yendagwo ĩ kĩonje ũka. We nĩ waunirwo. Aya nĩ merĩ. We ona nĩ bebere. Na rĩu thĩna mũkunire akunire agĩthiĩ. Hĩ we na ti kũmwe. We nĩ kunwo bebere we na ndũngĩohwo plaster. Nĩ kunwo mũgũrũ. We ona tikorwo aikaikarire nginya moko. Ũkĩrĩ munange we. Angĩkorwo ku nĩ bebere. Rĩu njũria kĩu kĩngĩ maitũ. Mbũri kuna kũgũrũ nĩ nyunĩte. Nĩ nyunĩte. Mbũri cia thuri. Ndĩendagwo ĩ ng'ima. Mbũri cia thuri na njohi ya thuri nĩ ũrutĩte? Mbũri cia? Mbũri cia thuri na njohi ya thuri. Karĩ we nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu maraheo nĩkĩ? Ndĩgũgĩtwĩra mũtumia wakwa mũtumia wakwa mũtumia wakwa. Akĩrĩ wakwa ta kĩrĩ witũ na thuri. Mũtumia atuĩkaga mũtumia nĩ kũracĩrio we racia. O ũcio rĩu nĩ mũthuri. Aca we racia tigana mũthuri. Atuĩkaga mũtumia aracĩrio rĩu ũcio nĩ mũthuri wĩ gwakwa. We racia. Ai we racia. Kwanyu nĩ gũtwarĩtwo? Tigana na gwitũ we racia. Andũ roĩ mũkũrũ kũngĩra. Mĩaka ĩyo ĩna ndũracĩirio. No ratara ciana iracio. Agĩte mũthuri ũmwe ũngĩ Tanjĩra mama ehĩngĩce tondũ haha ti ũtheri. Mũthuri ũmwe ume na kũu tu aume o kũu ndagatinde agĩkĩrora background ndakarore tu atũracĩrĩrie mũtumia ũyũ. Ndũkarore ũke ũmũine ĩtĩkĩra tũhinge kamũrango kau. No menya ũkũhikia na mwana wakwa ũmwe ti aingĩ. Ĩĩ nĩ ũmwe ta njĩra nĩ kamwe. Na nĩ kairĩtu ti kahĩĩ. Na no mũkareherwo indo. Gũtiumĩra mũthuri na kũu tu. Mũthuri mũtukanĩre biũ tondũ hatirendeka mũthuri ũremenya. Haumĩra mũthuri tu. Mũthuri mũtukanĩre. Okay, hakinya hairumi ũnjĩre mũno. Mũthuri mũtukanĩre biũ. Ũtekwenda kũmenya maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Tondũ angĩmamenya ma mũndũ angĩũka, by the way mũndũ angĩũka mamenye. We thiĩ bunda. Ah, sorry. Mũndũ angĩũka mamenye rĩ. Mũtige. Nĩ tũkoragwo na ũndũ ngoro-inĩ ũragĩa opportunity wa kwaria thaa ici. Aca. Mbona unachoma? Sikuchoma. Aca. Nasema. Ah, nĩ ũrachoma we. Ningĩ mũndũ aragia ũguo na korwo noma una feature tu kidogo. No korwo noma. Akarĩndĩ ramba no we nĩ ũregaga athuri. Kenda atumia kana? Aca, nĩ ũregaga kũhika. Nĩ ũregaga kũhika tondũ rĩrĩ. Arĩa kũnja nĩndegaga. Ndũngiuga nĩo makũregaga gũtirĩ ũngĩ kũrega. Mũrũmĩrĩre ũrĩa tũrũmagĩrĩrwo nawe rĩ. Nĩ ũregaga kũhanda mũciĩ. Arĩa nyendaga rĩ. Matikwenda. Na arĩa ũtarenda kuona rĩu nĩo thamburi ya Kamonde. Mathiaga rũrĩmĩ rwĩ nja. Ũrĩa nyendete. Ũtakwendete. Ũrĩa nake ũtakwendete rĩu nĩ Ambaji na Kamonde na Gĩkonyore. Mathiaga mero. Rĩu. Bebe, mundo. Ade. Ade. No. Dudu. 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 Ola mana. Dudu. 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 Waka. Dudu. Na cio ndona bata nao. Ndwenda mana. Rĩu nĩ ithuĩ rĩu nĩ niĩ Baji, Evantika. Baba. Nĩngũrera. Rĩu nĩngũrera mũthoni. Nĩngũrera. Nĩngũrera mũthoni. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ nguo igĩrĩ. Bebe. Nĩngũrera. Nĩngũthomithia. No nyũmba. No. Hĩndĩ ĩyo rĩ ng'aragu rĩ. Thaa 5. Ageithio nĩ mũcina wa kĩũmbe. Ah, mũcina. Ona mũcina arĩ o hau. Dudu. We nĩ moro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo Inoro rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 5 kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ĩthaganĩtie gĩikaro na aikari a Molo nĩguo gwetha kĩhonia kĩa wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ na mũno makĩria itũũra-inĩ rĩa Tayari. Na hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũnini wa Commissioner Jackson Ole Chuta, aikari nĩ meranĩire kũnyitanĩra na honge cia kĩũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ mahukia wĩkinaĩ ũcio. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ araithĩrania. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩthaganĩirio mwena wa Tayari Moro gĩgĩtongorio nĩ DCC wa Molo Jackson Ole Chuta kĩgomithanĩtie aikari na honge cia ũgitĩri itanya inene arĩ gwetha kĩhonia kĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wongererekete Moro na makĩria location-inĩ ya Tayari. We took about 2 hours to discuss about security challenges which are taking place here and how we can be able to address these challenges with an intention of totally eradicating it. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũcemanio ũyũ na sector cia security tondũ nĩ twahota kũitũrũra ngoro citũ nao mahota gũitũrũra ngoro ciao nĩguo tũhote tũgĩkabiliana na uhalifu ũrĩa ũkoragwo gũkũ wa ũnyui wa chang'aa, ũnyui wa ndawa cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũkora wa kũhũraga andũ ũtukũ. Na thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa tũkwaragia nayo nĩ twaria mĩario mĩega na mĩario ĩngĩ tũteithia mũno ũrĩa tũkwĩhota kũiga usalama itũra rĩrĩ ritũ. Kwa ihinda rĩu itũra rĩa Tayari rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri harĩa andũ makoretwo makĩiywo makĩinũka mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkũ ũtukũ nayo mĩciĩ ya angĩ ĩgĩbunjwo mathaa-inĩ ma mũthenya rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ. Korwo mũcemanio ta ũyũ no wĩkagwo maita merĩ o mwaka nĩ tũkũhota kũnina waganu ũrĩa wĩ gũkũ na ikundi icio cia imwana irethondeka gũkũ. Usalama witũ gũkũ itũra rĩa Tayari na Moro in large nĩ gũkoretwo kwĩna usalama ũtarĩ mũiganu kana gũgakorwo kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri. Na itũra rĩrĩ waganu ũrĩa wĩkuo nĩ waganu mũingĩ mũno tondũ itũra rĩrĩ ona bangi ndĩhithagwo, mathiaga makĩnyua bangi ta thigara. Na nĩ twarĩrĩria ũhoro wa mũtaa wa Saba kũrĩa andũ aingĩ maikaraga na kũrĩa andũ aingĩ matũraga. Twaria atĩrĩrĩ, thirikari ĩtwehererie mwene mũnene ũcio wa kũhe anake bangi makendie. Thirikari ĩtwehererie arĩa mena ndawa cia kũrebia cia kũhe anake makenderia anake arĩa angĩ. DCC wa Moro Jackson Ole Chuta augĩte kũgerera gĩikaro gĩkĩ aikari nĩ maheanĩte mateta mao, ndeto ĩrĩa honge cia ũgitĩri igũkorwo ikĩmũrĩka nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari. Members of the public are very ready to work with us. They have shown a lot of cooperation. The police officers, before they went out for a security operation, they were given some intelligent information from members of the public. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Tayari Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũingĩ wa Embu nĩ ũtetetie kambuni ya ũtambia wa maĩ ya EWASCO kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maĩ. Na rĩu ma MC amwe mbunge-inĩ ya kaunti maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na mũingĩ kũrũrũngana magĩkinyia mateta mao. Maugĩte marĩhi maya nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria ũndũ matangĩhota kũmarĩha. Kuma Embu mwandĩki witũ nĩ Anthony Ndwiga. Rĩu ũhoro wa maĩ rĩ, bili ĩno tũrareherwo rĩ ya 3,000 4,000 rĩ, na mũndũ arĩ o wiki rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mathomage maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ maĩ maya tondũ mangĩa goro ũguo rĩ, tũrĩhaga maĩ, maĩ mararuta rũĩ. Munini wa Speaker Ibrahim Swale vamwe na ma MC aria engi awandisi a gĩcigo ombwe kĩa Mayata nĩ makũmĩte kambani ya ũtambi wa manja Wasco nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũviria thogora wa manje kwambatĩra na kũvirira mwingi kũremwo kũvingia mabatara mao ma manje mĩciĩ yao. Makĩaria ma itũra rĩrĩa ndarasi arũgamĩri awandi aya maugĩte Wasco no nginya ĩrũmbũirie na mateta ma mwingi kuona manje nĩ ũtũro. Elewana? Wakikataa kutatua hizo shida, wakikataa kufanya nini? Wakikataa kutatua hizo shida, tutang'oa hizi mita, tutatengeneza kikosi, tutakiita EWASCO, tutahakikisha ndio tunasoma mita kwa hii town. Arũgamĩri awandi arĩa engi mararĩ na Swale nĩ vamwe na mũturi wa mwombo wa rũgũrũ Ngandore Morris Machari wa Nginda, Julius Karori wa Kĩthĩmu na MC wa Kĩthukio Agnes Wanjiru arĩa maugĩte Wasco no nginya ĩrũnge. Intake iko kwangu, intake iko wapi? Nginda. Na ni ukweli sijawahi ona pampu ya kusukuma maji ati inatumia stima. Hiyo maji inajileta na gravity. Na kwa hivyo ifai mtu mwenye anachanjua 30,000. Haki tuseme hata kama ni hoteli ile anjo aliye pale iwezi tumia hiyo pesa. Swali akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma gũkĩyumĩria na mbiro cia mũthenya wa Jumatatũ wabici cia EWASCO nĩguo atongoria a kambani ĩno gũtarĩria mũingĩ gĩtũmi kĩa mbiro ciao kwa ciĩgũrũ. Tutapeana warning ya mwisho kwa watu wa EWASCO. Alima, just be ready. On Monday mimi na wewe kwa director wa na kama kuna mtu ako na bill ambayo unajua ni ya wizi EWASCO, tukutane kwa EWASCO saa 3 Jumatatu asubuhi. Kama unajua wamekuwa overcharge, saa 3 asubuhi tukutane katika compound ya EWASCO. Mwingi wa wandi ya kĩrĩma ũtarĩte mwigano wa mbiro iria makwetwo makĩamũkĩra na kuga mwao ona matingĩkanda kũrĩha manje mama na no korwo mavingĩrĩtwe. Maĩ maya twareherwo mbirũ ya hakuhĩ 3,000 na rĩu gwakwa nĩ niĩ wiki. Na rĩu rĩrĩa ngakũria atĩrĩ, kaĩ ndĩrĩ na ũtĩri ũcio ndĩragĩtũmĩra maĩ macio? Ndĩrĩ na ũtĩri. Mimi nilikuwa safari na nimekuja, na kama ni 20,000 basi, kwani siku hizi mnakuwa na system, mkienda kuangalia bili mnasema mkubwa ananituma nikate maji, mara niende na mita, nikamwambia mita yangu yenyewe. Mimi ni victim. Last month nililetewa bili ya 7,000 na mimi ulipa bili usually 500 na 700. So ile kitu ambayo nataka kuzungumza, hizi issue za EWASCO ni issue zenyu nyinyi ma MCA wetu. Ngi ripotera kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Anthony Ndwiga. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 6. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kĩndũ gĩetwo hairline tũkĩroragĩra na njĩra itũ kana tũkĩrangagĩra na njĩra itũ ĩyothe. Tareke tũrore ũhoro wa mwana wa kairĩtu tondũ twarutirie kũgucio njuĩrĩ tũrĩ anini in the name of gũkinyĩra tũcuĩrĩ tũtũ twa haha mbere nĩgetha kana kaime ge smart. Ndagĩka ĩyo nĩgekuoneka ge smart, gagĩkinya hwainĩ gatumũke tũthundo na gacoke gatuĩke njuĩrĩ yako. Kĩrĩa tũgũcaragia nĩ twakinyĩra, angĩkorwo no nginya kagucio njuĩrĩ ĩyo rĩ, no yage kũhũthĩrĩrwo synthetic kana indo ta piece iria tũkoragwo tũkĩgucia nacio nĩgetha njuĩrĩ ĩyo ndĩkae gũtuĩkanga. Reke itũrore hairline citũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Wakaridi Simon Kamonde Murio Mutheri. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Nĩkĩ mani nĩkĩ gĩkonyore kĩũru nawe? Ndwamenya gũkakuire narĩ na mbeca na ndiĩ ndĩratũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na niĩ baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tumenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Rĩrĩ kĩama kĩa AK gĩthiĩte na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ gũcenjia gatiba ya kĩama gĩkĩ. Anyiti itemi a mahenya kuma honge ingĩ ta rũhonge rwa njera, KDF, National Police Service na mathukuru ma university na college nĩ magĩte na mweke wa kũruta mawoni mao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Makĩaria hĩndĩ ya kũruta mawoni maya, anyiti itemi aya maugĩte no mende makuruhanagio harĩ matua ma bata ma kũramata mahenya gũkũ bũrũri-inĩ. Discipline service and uniform service. At times we might miss representation. And you know, we cannot inua matawi and riot that we don't have the representation at the executive level. But then we now request that we be considered, at least that one position of the vice president be given to a member of a discipline uniform service. And we request that that position should be expressed. The regions that are not represented. For example, the universities or the prisons have not had a member elected to the executive, then they should be given priority when it comes to the co-option so that each region is at least represented when decisions are being made. Nakĩo kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF rũhonge rwa kaũntĩ ya Nyandarua nĩ kĩũrĩtio gwĩthema gũkuruhanagia ũteti na ngucanio cia mũbira wa magũrũ matũũra-inĩ ma Nyandarua. Anyiti itemi a mathako makiuga mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mahũthĩragwo kũmathĩra ateti ngumo no magacoka gũtiganĩrio. Patrice Mbili niwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Anyiti itemi mwanya mwanya a mũthako wa mũbira wa magũrũ nĩguo football gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ĩno nĩ macakaĩte nĩ iheo nyingĩ gũkorwo cikĩonekana kũrĩra thĩ kũrĩa mahinyĩrĩirie na kũũria kĩama kĩa mũbira wa magũrũ rũhonge-inĩ rwa Nyandarua nĩkĩo FKF kwamũka na kũregana na mũndũ o wothe kana mũtongoria o wothe ũrenda kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ na arĩa matanaheirwo na kĩheo kĩa mũthako ũyũ na njĩra ya kwĩmathĩra ngumo handũ ha mateithĩrĩria gũkũria iheo ciao. Njĩtagwo Joseph Maina, coach wa football. Yeheria ũteti especially ihinda tarĩ ithurano cierekeire ũkona nĩ maingĩria ũteti hau tũtikwenda ũteti ona hanini please. Ciana citũ irekwo ithake ũrĩa kwagĩrĩire imenyerere mũno tũkwenda ma identify iheo cia ciana citũ na mahote kũmenya ũrĩa igũkũra. Mũthuri wa mbũrũ tũmũhũrithia mĩbira no kũmithia mĩbango kana ũndũ ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ateti kũingĩrĩra mĩbira-inĩ nĩgetha megune o enyewe ũgakũmithia ũteti wa mũthemba o wothe wa kũingĩrio thĩinĩ wa mĩbira-inĩ. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa mũbira wa magũrũ rũhonge-inĩ rwa Nyandarua kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũnyitithania na kũhinyĩrĩria andũ a wendi mwega nĩgetha gũkorwo makĩnyitĩrĩra mũthako ũyũ wa magũrũ nĩguo football gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na arĩa matanaheirwo na kĩheo gĩkĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩta Coach Patrice Simbili. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ ngumo no ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Osavinya Kelelembe moto kubwa Alezi mweni wa matha kangoliri kana gangarira keori are wongimana kuororo Ando andore jiguaga kwario geikamba ugo ya katema iye nyandorete kundoreka na wakorwa Hayaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkono gĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkono gĩtawe ndikanacokere mahĩtia. DJ Patch Mwenwe Inooro ũcio tũgĩnotana. Ona twanjĩrire kwaheri waimire toyo wathiĩ nduka kũnyendi na ritho rĩu wandigire ngĩthiũrũrũka rũngai mburo ngĩgĩthira ngĩũria mũndũ wona kairĩtu kena rĩthũ gatarikari oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkono ngĩtawe ndikanacokere. Ririkana nawereire gwakwa kĩhungu iteregereire ngĩona tarĩ kĩama kĩa Ngai kumbe kĩarĩ kĩama kĩa baba. Namenya ũrĩa waherithĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩenda twendane wanyonaga ũgatema ihenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ watuĩte kĩ. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia. If wishes were horses, some people like Kimani Okturago would definitely ride. Oh, DJ Badge. Wenaumaga kũraihu ĩndĩ ũhana ta kĩroto ũngĩkũingĩra ngoro-inĩ ũhanaga ta wa ũgũya ũkanjia kũhandimaya mũndũ wĩthĩ cia kũraihu ũkaimajinia waku na mwonaga TV-inĩ ũkaimajinia waku na mwonaga TV-inĩ maroma korwo wamenya ũrĩa njiguaga ũru rĩrĩa nguona ũkĩherithio nĩ tata wanyu karota rĩu nĩkorwo wamenya tatagwa nĩ mũragani ũkĩhaica ndege tukũ ũke tũikarage rwai ũkĩhaica ndege tukũ ũke tũikarage rwai. Koragwo kana enagio nĩ maitho ndũkaga njũkĩte kwanyu ngoria rubi na kũrĩ orĩ kanjĩra we na Emilia no ikagurumũka kanjĩra we na Emilia no ikagurumũka maroma korwo wamenya ũrĩa njiguaga ũru rĩrĩa nguona ũkĩherithio nĩ tata wanyu karota rĩu nĩkorwo wamenya tataguo nĩ mũragani ũkĩhaica ndege tukũ ũke tũikarage rwai ũkĩhaica ndege tukũ ũke tũikarage rwai. Takine rĩmwe ngaigua takine thiraga rĩmwe ngaigua nĩ ndona ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menagwo tondũ ena thĩna ndamenya kũrĩ ũmenagĩrwo tu nĩ tondũ okĩa. Ombi yakwa nĩ kũriũka bũrũri Ombi yakwa nĩ kũriũka bũrũri nĩ ndingaga maitho makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩa na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga arũme arũme indo itionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arũme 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 ona korwo kwĩna thĩna arũme hatuwezeki. Mushi wote vinotana. Shida. This is DJ Budge. Mesino mukone hata kirore Mesino mukone hata kirore Ndeananaga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ thĩna wakwa mĩciĩ nĩ ndogo Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũrĩngĩti wakuo wa thĩna. Gũtirĩ ũthenya kũrĩa na gĩciko Gũtirĩ ũthenya kũrĩa na gĩciko nĩkĩo andũ aingĩ mokĩraga ruo rũtanatema magathiĩ gwetha makinyanĩria cioneki ũtonga umaga kũraya arũme arũme indo itionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arũme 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 ona korwo kwĩna thĩna arũme Ayombire mũndũrũme na mũhianoi wake kũna rĩu arũme au nĩo tũrĩ rĩu arũme au nĩo tũrĩ mũmenyage D G E Budge Budge. Ndĩmũririkanie makibikwa naĩ nĩmwariganĩirwo kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete rĩu arũme hau nĩho tũrĩ rĩu arũme hau nĩho tũrĩ mũmenyage. Mũndũrũme nĩ gĩtugĩ gĩa gũtira wainamana rĩu arũme hau nĩho tũrĩ rĩu arũme hau nĩho tũrĩ mũmenyage. It's DJ Budge. Twanjie mĩciĩ mũigua arũme nĩ kanoro karĩ mũciĩ rĩu arũme hau nĩho tũrĩ rĩu arũme hau nĩho tũrĩ mũmenyage. DJ Budge. Ningĩ arũme nĩo thegi na meragwo arũme nĩ indo rĩu arũme hau nĩho tũrĩ rĩu arũme hau nĩho tũrĩ mũmenyage. DJ DJ Budge. This is DJ Budge. Shida. Ore mwega, utura. Kĩo gĩaku maraicia nginya thakame wagĩa kĩndũ nĩ ũndũ wa ũiru. B-U-D-G-E Badge, badge, badge. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩbiũ. Kata Kesa Saya. B-U-D-G-E Badge, badge, badge. Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩbiũ. Gũtirĩ wathe ũkarĩhĩrio igũrũ ĩ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ. Wendo wandunya ngwendete wanengere angĩ onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩ mũno. Yapa. Njĩka nayo ndĩkagĩa marũrũ ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ ndĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ twĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene. Kata Kesa Saya. Nĩthubũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ aiya nĩ wameneire kĩmũnyendie wakwa kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri gũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni ũguo ndĩreyũria ũmenyo nawe ndũkeyũria wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtarĩ. Geragia mũno gũtindania na aratakwa getha twarangie ndore kana we wandiganĩra makae ciuga ngona ta niĩ ndĩna thĩna no twatigana hakiri ciakwa itaica ndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage. Asante sana etagwo DJ Baj. Yeah. Mwago wathĩrĩrĩka every Friday rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha nĩguo tũga set the pace for the weekend. Njĩtagwo Wakare na niĩ njĩtagwo Kamonde na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ tũmatambũre thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo iroka tondũ ithaa rĩ tũkamba kinya kũrĩa kwa Gĩkũyũ gũkũ arĩ kwa Inooro FM mũciĩ ũtugino tana thaa 5 mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 33. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Gĩkũyũ oi twĩ kũhana atĩa kuma rĩrĩ gana kuma twĩrĩgaine rĩ maũndũ maingĩ makĩhanĩkĩte ona bũrũri tondũ kũhiũhĩte aya andũ mararĩa rita rĩmwe niĩ reke ngwĩre na wathikĩrĩria no mbara makĩra na mbia cia irio nyũmba reke ngwĩre gũkũ maburoti-inĩ mwĩrĩ rĩ kuma rĩrĩ gana rĩ ũndũ ũkuona twĩna mwathi haha rĩ nĩ twathukathukwo ona ndĩrona nĩ mwahũrũrũka harĩ kaũndũ kareyonania ĩ na Reke ona mĩrimũ ĩkoragwo kuo rĩmwe na rĩmwe ĩkoragwo andũ-inĩ na nĩ harĩ na kũririkana atĩrĩrĩ tiwe wĩigĩte gũkũ nĩ Ngai na nĩ atũgitagĩra maũndũ maingĩ ũkwenda ũthiĩ ũturwo mata nĩ maitũ wa Ngarĩ ta mũndũ na nĩramwĩtĩte no icio wandũma nĩ ngwĩka guo wagĩrĩirwo nĩ wĩtware itharimũ itiĩtagio nĩ kũgĩrwo igĩragwo ũhoro ũcio nĩ mwega ũgĩre okuo one kahĩĩ gake nĩ kĩĩ kena homa njũru ũguo ndakwĩra nĩ twatindĩkwo niĩ ndirĩ na ũru niĩ gakwa kanyita rĩa kwagĩa heho nene kwĩ kũhana ũũ rĩ niĩ nĩkorwo ndĩ thathawa ĩ na nĩwagĩirio nĩ njamba ĩthiaga na nduthi taũni ona nĩyo yanjiga ĩtagwo Samuel Mũnũhe wa Maina Mũnũhe wa Maina na kũrĩa Mathĩra Cieni nĩ ageithĩke mũno kũndũ gwĩtagwo Mĩkũndĩ na njĩra rĩrĩa ũrĩona Benjamin Mwende atwarie nake hanini nĩ mũthuri na nĩ mũnjirũ na hau ngeithie andũ arĩa a bikibiki mokaga mwena ũyũ makĩrehe customer kana kũgĩra ĩ twacemania harĩa nduka-inĩ nene ya Njeri rĩ nĩ makenagio mũno nĩ tabarĩra nĩ makenaga manyonaga makanjĩra Gĩkũyũ ya mũthuri nĩ mwatwĩkire wega nĩ kũmahe kĩũndũ materega kũigua tondũ nakuo rĩ irĩra ndũĩ nĩ ciahũgũirie andũ nakwa cingĩhĩte ĩ no ngwĩraga ti ũru andũ aya mahũgũya na arĩa mararia kĩrĩa mararia no ũndũ ũmwe ti ũndũ ũmwe ndaiga atĩrĩrĩ reke mahũgũye na arĩa maria kĩrĩa mararia mari nĩcio ndaiga reke ciũke ũrĩa ihana kĩrĩra gĩkĩrĩ thutha nĩguo tondũ rĩrĩa waigua rĩu kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ũramenya nĩkĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ mũndũ akĩhoya kĩrĩra rĩ amenye arahoya kũ amu ndũngĩhoya mwaki kũndũ gũtarĩ ona kĩrĩra nĩ kũruĩra kĩrĩra ũtahĩte mbara thingira ĩ mbara na ũhĩe thingira nĩguo na ti matukũ merĩ nĩ makĩria ma mĩaka 10 tiga ũkire andũ ũkĩmera ĩna kĩrĩra ũĩ kĩrĩra nĩ kũrĩmĩra kwenjera na kwenjera na gwĩkinyĩra na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ marĩ nakĩo okorwo ndũrĩ rĩ ũhoe ndũrĩ handũ ũhĩtĩtie ona kuga ndũĩ rĩ handũ ha mũhũtĩko rĩ wakĩmenwo nũ tondũ gĩtoĩ kĩmenyaga gĩeka atĩa kĩerwo rĩu ndeto cia maitũ tũkinyĩtie kũ ndeto cia maitũ rĩ nĩ tũkũitindĩka tindĩka ĩ no ngwendaga twambe tũikarange haha ĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte tondũ nĩ kũrĩ na gatiba gaitũ ga mwaka wa 2010 karĩa koigĩte atĩrĩrĩ atĩ ũndũire rĩ wa o mũndũ ũrĩa ũikaraga gũkũ Kenya rĩ nĩ mũtĩĩku nĩ tondũ ũkĩaga gũtĩĩkana na wĩho ũndũire ũmbanĩtio nĩ mũndũ na Ngai ĩndĩ ũkerwo atĩrĩrĩ naguo ũndũire ũrĩa mũhĩtũke nĩ mahinda rĩ na ũgathiĩ mũgarũ na gatiba rĩ ndũgwĩtĩkĩrĩka ehe okoka rĩu rĩ gũgakĩrwo atĩrĩrĩ tondũ ta rĩu nĩ ikoretwo ikĩheanwo atĩrĩrĩ ũhoro wa irua rĩa mwana wa kairĩtu kũragerwo ngungue na kwĩna irimũ ingĩ irathiĩ kũruithia atumia ahiku na maciarĩte irua Benjamin rĩ to gũtirĩ mũndũ ũkururagia akarue rĩ na kwanja rĩgia maitũ rĩ nĩ nĩ thithirĩ kĩario nĩ arũme na rĩu ona ũtumia ũcio wagweta okorwo nĩ mũndũ aretwara rĩ ti mũndũ ũretwara nĩ gũtwarwo maratwarwo mũtumia mũgima magatwarwo nĩ arũme akarue kĩ ona gũkĩrĩ na ũhoro ũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ mwana nĩ arerire nyina no nginyagia arue ũgĩkũyũ rĩ mũirĩtu kairĩtu karua ge karĩgũ ti kũrua kahĩtũrwo ge karĩgũ na gatagĩthiĩte gataimĩte kĩrĩrĩ kĩa nyina gĩa kwao rĩu angĩkorwo nĩ akĩhika rĩ ũyũ nĩ mũkawene na rĩu ningĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ aingĩrĩte ũrĩrĩ wa mũrũme rĩu naigua nĩ agĩthahĩtie ũrĩrĩ wa mũrũme akĩrĩ kĩrĩ gũgĩcoka nĩ gũtuĩka nĩ egũkĩrua kana nĩ egũkĩhetũrwo ndeto ingĩ rĩ reke njũke hau auga atĩrĩrĩ o ũcio ũraiheana rĩ no ngĩcimenya areka ũguo nĩkĩ na ũndũ ũcio ũrathiĩ na mbere nĩkĩ haha naho ha gatiba rĩ gatiba gekaga ũndũ ũrĩa kona bũrũri na thirikari wagĩrĩire na he maũndũ marĩa na wandũ nao monaga nĩ mega mao Ta rĩu kwa mũhano rĩ, kwĩragwo nĩ ranji. Na ranji to nginya ũkire tondũ nĩ ranji. Akĩrĩ nĩguo. Rĩu no athiĩ kũigua gĩkondo na kĩra ndũnacenjia gatiba. Ũndũ ũyũ wa ũmwĩrĩ rĩ, mũndũ nĩ wake. Na rĩu angĩka maũndũ marĩa me mũgarũ rĩ, nowe ũĩeka nĩkĩ? Tondũ ira wa ma gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo. Irua rĩarĩ gĩtũmi na he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma ũgĩtukĩrua wĩ mũtumia. Na kũrĩa ruagwo nĩ ciana rĩ, rĩrĩ wakũra warĩũria kĩ? Akĩrĩ nĩguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndona ta twarũgarũga mwathi nĩ ũkũmenya ũrĩa gwĩkana na hau, ĩndĩ ũhoro ũcio nĩ umo wa bata kwaria nĩgetha tũthiĩ kũrĩa maitũ rĩ, tũtikiuge atĩrĩrĩ tũtigane nacio tondũ wanjĩra ciĩthithi ikĩario nĩ arũme ciatimia na irua rĩao. Ĩ to tiritũ ritũ nĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrua nyama ya rĩũa ĩ, na rĩrĩa rĩao nĩ rĩa kũhetũrwo ĩ, nĩ tũrĩta maitũ oke haha. Akĩrĩ nĩguo. Atũthethe ũrĩa rĩruagwo nĩkĩ, rĩhetũragwo nĩkĩ, na rĩtigarĩtie haha, na rĩcokeretwo nĩkĩ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩroruma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩmi, nĩguo kuongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa Limited nĩ ĩkũreheire Optimizer. Optimizer nĩ biostimulant ya kũninĩra mĩmera stress, ũguo ĩkamera na ihenya. Hũthĩra Optimizer kũrĩ mĩmera o yothe, hĩndĩ ciothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩ na matunda. Optimizer ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 10 ml harĩ rita 20 cia maĩ. Optimizer kuma Green Life ĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ, na no marĩ na folia fertilizer na marenda mũrĩmi we wone faita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro. Inooro. Oi. B U D G E Badge Badge Badge. Ndũgagĩkaũthiĩ ndũgakorote na karakorote na mũtĩ tondũ no karũme neĩrĩte ndĩ mũgĩ no ũgĩ wakwa wothe o gĩturuma ihiga henereirio nĩ mũhiki twanyuaga nake ĩgakĩrore gwake nyũmba ũtarĩhaga onake tiganaga nayo. DJ Badge Muciĩ wa Tũginotanda. Na nĩo ndonire Ngabutha ndũrũ na mũrĩi Ũĩ nĩ ndũrũ icio karia kũrũ Na nĩ mamũcang'ang'ogĩraga mũkindĩrio Ĩgĩthoma na rĩakwa Nairobi ũkaga nguĩrĩrwo mekĩinũka Ĩkainũke rĩguoya Nyũmba ũtarĩhaga mwanake ndigana nayo. Na no ndakanagio majengo ndĩrĩ mũgũnda na nĩ marĩaga na ciana igathoma ndaringire thenge ngĩhĩtana ngiuga nayo ndĩrogirwo nĩko ndigacokia kararĩa ndarũmĩirwo kerĩ kendĩo nĩ thĩna nyũmba ũtarĩhaga mwanake tigana nayo. Ona gĩkeno andũ nĩmendanĩte na makaikania Ngai akamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene. Ĩndĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. B U D G E Batch Batch. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga cia wendo witũ nĩ ciakũringagĩra agakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthiro. Kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrethagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. This is DJ Budge. Shida. Shida. Etago DJ Budge. Hey, hey. Aiwa. Nĩwaigua? Waigua cama. Agathiaga gũtũbangĩra wiki ng'ima. Abanga goka gũtuma. Ũmenye mix yo areka areka ena homa. Yangĩkorwo ndarĩ nayo. Ena homa. Ĩ tũhe namba yaku Mbaji. Enda mũcumarĩ. Tũmĩra mũcumarĩ. Auga ũgũka kuonwo rĩ. Tũhe namba yaku tũgũtũmĩre mũcumarĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715. Aigua reke na homa ma. Kena homa. Wenda homa ndĩũkũhota kuga 7. Njuga 7. Tũtũhe namba yaku Mbaji. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũcumarĩ. Ũndũ wa mũcumarĩ nĩ 07 15 86 21 31. Bas. 0715 86 2131 na no ya wĩra. Nĩ ya wĩra, in fact nĩ ya wĩra. Twamene ya nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna kĩrabu gĩake, mũndũ wĩna ũhiki, mũndũ wĩna ũthoni, mũndũ wĩna ithemba, nĩ ithemba ithemba. Road show. Ndona thaa ici nĩ hĩndĩ kwanza ya magongona macio ma ithemba. Rĩu mũndũ wĩna ithemba rĩake nĩ aramenya hena mwana wake kana mwanake wake kana kahĩĩ gake ga gũtuĩka. Exactly. 07 15 86 21 31. Nginya mũndũ no agwĩte private party nginya divorce party ta rĩu ndĩ gwakwa ũguo tukũ njigue nĩ mboekire. Nĩkĩ Kamonde? Akĩrĩ wĩra, akĩrĩ wĩra Kamonde. Nĩ ũthiaga? Ĩni. Atĩ ta mũndũ ta tarĩria for example wakarĩndĩ atĩ ũkorwo nĩ ũrenda private kũimĩrwo. party. Nimekaa tu hivi mtaani nimeboeka. Ma pengine sina form sitaki kutokea. Alafu nacheki hii DJ Budge mazee anakuanga na mix fiti. So nampigia namwambia niaje DJ. Mimi niko mtaani, so come tu nimixie. Niko nimetulia tu hivi mtaani. Kama unichezee music. Kabisa. Alafu mimi na provide my drinks. Una get. No kũrĩha. No kũrĩha. Ĩyo private. Ĩyo private. Na ni private. Nikiwa tu mtaani nimetulia. Sasa ukiwa solo. Ana kama ni entertain. So mimi ni ma request tu namwambia kidogo kidogo weka bongo, weka maraga na marege na mara una get. Sasa hiyo uko na familia yako ama uko solo? Hapana, si niko tu solo mtaani. Kama sasa hivi ile msoa yuko. Aya. Msoa hapendi, msoa hapendi makelele. Hapendi. Lakini mama yake anapenda mix. DJ. Ngai arugame na uhĩtĩkio waku. But si ni fiti? Ni fiti. Haya. Si ni job. Si ni job, anataka mtu kuperform. Ametulia tu peke yake. Ikifika saa 10 hivi anaishia mimi na doze. Kwa saa 10 ya jioni. Saa 10 asubuhi, si ni overnight. Hapo sasa inahitaji uingie live. Ikuwe live. For you to be safe. Hapa sasa bro, inabidi ukue TikTok live, Facebook, YouTube zote. Ikianguka ingine iko tu hapo. Mara ya mwisho tunaweza ona machine peke yake. Hatuoni muimbiwo na muimbiani. Tunaona tu machine. Ikisema tu D I G D E D J Badge. Tunashindwa bona haibi. Mara ya mwisho tuone pop live imeanguka. Ugidara njike atia? Ingĩgũtara okorwo nĩ ũrathiĩ private party akambaga kũtũmĩra list ya arĩa megũkorwo kũu. Okorwo nĩ mũndũ ũmwe ika. Niko tu solo mtaani. Metulia tu. Sitaki mambo. Nataka tu muziki yani. Na sasa ni masaa gani? Si ni usiku of course. Si mchana tuko majo. Kutoka 11 usiku hapo. Kama Friday ya leo sababu kesho ni saa 2. Kwira no ukorwo kuu mama na we na macini laptop ciothe. Hapana. Uguthithio kona. Si watu wote wako kama wewe boss. Kuna watu wako focused. Wanataka muziki. Si kila mtu wako kama wewe. Ni kama ndio aje? Sasa ndio maana una judge badge unafikia kila mtu kama wewe. Mimi sisemi badge. Nasema mwenye hata sisemi wewe. Kuna mtu anaweza ingia anaweza kaa hiyo nyumba. Ile si mko wawili kuingia sasa mwenye nyumba. Unaona sasa kuingia mwenye nyumba. Unaanza kumwambia nilikuwa nimekuja kumix. Uanza kukuja anakuuliza wimbo ama mwenye wimbo. Unakuja kumix bibi ama wimbo. Hiyo kabla uelewe hauna jino. My brother. Hapana. Wewe kuna wasiwanga tu wa genuine. Nataka tu muziki. Bado wana understand. Starehe tu haina mambo. Sasa mimi nipata kashari kangu karibu kakaita badge utawala. Starehe polite. Kameketi hivi kanapigiwa wimbo. Sana na usiku. Kastarehe tu ka polite. Dire mwana utigane thina mo. Hivyo tu nimetulia pale nikiwa ma drinks na DJ kwa pale ananimixia. Unaenjoy muziki tu. Inanibamba tu yani. Sitaki kwenda huko nje, sitaki mambo mob. Yaani nimetulia tu kwa hao. DJ pale sasa. Hapana, nimekwambia si kila mtu si kila mtu anakuanga kama wewe. Kuna wase afikiriangi juu yani ni pekee. Kuna wase wako positive. Hata mimi ni negative. Hata mimi ni negative. Wewe unafikiria kila mtu ni kama wewe? Tukiwa na mabwana hao wengine. Hapana. Ai, uliza wase wengine wako. Niwaambie wakuandikia hapo. Ati upate bibi yako saa 8 usiku anapigwa muziki na DJ. Kwa hao tu wametulia. 22989. Ati waseme. Wanaume peke yake. Upata tu bibi yako ati aliita DJ saa 8. Uliza hata madem ama anazaita DJ kwa hawa mix yakiwa solo. Uliza usikie. 22989. Wakuwe married. Watuambie hata kama uko married ama uko married. Either way. Ni starehe tu polite kwa hao. Una get? Sababu ya wax tikitaka. Mimi naitwa QT. Wewe nani Bensu? Mimi ni Bensu. Sasa nina bere kitikati. Tikite wa metado. Tikitaka. Bensu. Wewe ni wewe. Mimi ni QT. Na mimi ni Bensu. Uncle Bensu. Uncle. So dina bere. Na imagine ati mtu apate bibi yake ati hapo ati ana mix tinaye juu ya kubambika na wibo anakata jasho. Aje unapata tu pale niko tu hapa tu hapa tu hapa tu hapa tu. Sasa kama wewe umeita DJ na amekuja tu ameokoka. Imagine akupigie wimbo. Niko tu pale tu ya pili na wewe unapiga vitu zako. Alafu na wewe atizishike uamke uanze kuimba. Si of course lazima hata DJ akili imeropoka. Hapana, akili iropokangu wewe na wewe. Inafanyanga nini? DJ yako tu fine. Kudharoka. Kuna dharo. DJ yako job. Unaga. Mimi niko busy. Na wewe sasa uko pale tu hapa tu hapa tu mawezere wezere. Sasa hii ndio, hii sasa shida inakujia hapa. Shida inakujia hapa. Wakati sasa wewe zako zimeshika ukaamuka kudance. Si dance na hapo yeye. ndio shida inaamuka. Si dance na Tu yeye. DJ yako na macho. Mimi niko kwa muziki. Naye ako na macho anaangalia dancer. Si ni kujibamba. Na sasa dancer ni yeye naye amefugia ngara, amefugia kinada ngara. Nacho kiko sawa, yes. Sema jibamba na jina is hapa tu, hapa tu, hapa tu. Utashindwa mbona DJ anatoka kwa mix kwa mashini anakuja saidia dancer. Akona space yake. Nakwambia si kila mtu wanga mahuru kama wewe. Amen. Kuna watu wako focused kwa My hiyo fellow world. Kehuru. Mazi. Wewe tigana ndiye we. Ah, ni Bensu. Wewe achana na mimi. Cheki. Sema. Ati kwangu na DJ Z. Aha, Dan kutoka Tetu. Huyo ni my brother. Ati imagine ati unasema nini? Hizo mambo zinafanyanga. Hizo mambo zinafanyangwa US. Alafu kuna mzee ametuambia hapa ati rais alikuwa kule Makueni. Akasema kwa vyovyote vile, juu chini, kushoto kulia, mbele na nyuma, Ukambani itakuwa serikali na rais. Hapana kusema Kalonzo. Ni ungearikia uge atĩ ndũraugire. Hata na rais Kalonzo msio, lakini rais ni nani? Ni William. Niĩ ndĩrokora mũndũ. Ũmũthĩ nĩ Friday mũthikĩrĩria. Barabara ciothe irorete kũndũ gwĩtagwo Nyeri County. Yes. Na twathiĩ harĩa handũ etagwo Bantu Africa, kũu nĩkuo mũgithi wa ũmũthĩ wa Inoro FM, Inoro TV ũgũkorwo. Yes. Joy wa Macharia kama kawaida niwe Kadere mena DJ Mark George Msapiri. Gikonyore Jornato niwe MC wa igongona mwago mwega tugithie na mbere gucokeria ngatho ni gukorwo wendete no gacagura Inoro TV ita ceceni yaku ya kwirorera na kwihokekeka. Umuthi uyu turatukithia igikinya thinacara sisi wote Nyeri County ni wona 90k kamso. Yes. Mwitagwo Gaceni. Yes. Tony Young hau ni mwena wa rwimbo. Yes. Kama kawaida mixer ukunengererio ni mundu witagwo DJ Mark George Sapere. Nĩ rwĩmbo tu. Na mũgithi ũcio ũgũkorwo wĩ mwaki mũno. Si ndio? Karaga Nyeri nĩ gwitũ. Sasa lazima uende. Kũ nĩ gũthiĩ gwĩtũrĩra. Rĩu kũu no nginya ũthiĩ ũgacokie ngatho. Kidogo. Cokeria Ruthu wa Mũyũ ngatho. Nĩ gũtũrehera mũgithi. Nginya ũthiĩ ũcokerie Ruthu wa Mũyũ ngatho. Nĩ ũrĩta Jeff, nĩ ũrĩta Jeff agĩthae we. Nĩ ũrĩta Jeff Beni gĩthae. Atĩrĩrĩ, atĩ DJ kwahu. Kwahu, ehe. Nĩ gũkua kũngĩkua mũndũ. Bas! No, nĩguo na tigana, tigana. Kwenda kũma kũme. Bas, ĩĩ. Nĩ maina wa nyina ndama kuma makutano ma Elda Maravini. Ti mũtumia amboekire anjĩtĩra DJ. Na support Kamonde. Bas. Nichezee Donjo Mabeng. Donjo Mabeng, Donjo. Kũu nĩ ũthingu na ũhoreri ciothe icigwo kando. No Kamo. Kwanza nagwĩta Kamo. Kazi ni kazi. Yes, tika gutukania DJ. Mama Ruth kutoka Limuru. So Mama Ruth ni kama mimi anaita DJ ya Mbambe. Nyina Ruth eta DJ ye, muthuri gwa nĩ arĩũka. Haya wakarende. Ni Steve nikiwa Masinga. Nikuta demu wangu ana mixiwa na DJ na kwanza huo DJ akuwe ni DJ Badge. Wote wawili watakuwa mixer. Bas. Mũgũtukanio we kĩnanda mũtumia mũhiki. Ũngiuma kũu ũkĩũragia ũtukanagia atĩa we? Rathoma message icio kũrĩa kwa 22989. Nĩkuo tũrathomera. For real. Ũkamwĩra atĩ ndĩra overthink. Mi imagine mi naweza, mi niko tu sawa. Shida, wewe si shida, wewe mwenye kumuita si shida. Ni mtu wako sasa. Unajua kama anaweza kubali. Si mimi yako sawa, si mimi najima, mimi niko tu sawa. Si wewe. Shida si wewe. Na wenye wako single. Ni sawa. Ni sawa. It is not about him. It is about me and my happiness. Yes. It is not about him. Okay? Are menya ni yanyu inyuothe happiness iyo yanyu. Ni ari guko. Thiĩ wĩte DJ. Acoke oke. Kwanza hapa jina niweke mix njega. Namwambia ni aje na ufike mapema by 10 uko umeset. Na anatoka saa ngapi? Mafo hivi. Unamlipa aje? Kitu kama tao kambao. Mathaa ma ũtukũ. Si 20k kila kitu stima ni yangu, pombe ni aya no mwenyua DJ. Ona DJ ona ati kewera ate ate we serious. Ate hai wakarende. Wakarende, I support you. Lazima tujibambe. Ni Grace kutoka Maunarok. Yes. Ndiago support na mutigeke practical. Mwana mwana antividau ate ate mohoro ma hi na hi. Haha. Athome atia? Ni kwagĩa na itu rĩa kĩeha. Ate itu rĩa kĩeha ate itu rĩa kĩeha nĩ rĩahumba itũra rĩa Rwaka. Mũmemerekia thutha. Mũmemerekia wĩ gatũ gwĩtwo Ruthu wa Karende itu rĩa kĩeha nĩ rĩahumba. Rĩu nĩ antivida nĩ ũrĩa aragia wũi nginya no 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 ũcakae na itu rĩu. Antivida. Nani? Itu rĩa kĩeha nĩ rĩahumba itũra rĩa Rwaka thutha wa mũmemerekia wĩ gatũ Ruthi Daisy Wakarende gukorererwo ni muthuriwe akihũrĩrwo rwĩmbo nĩ DJ Badge. Muthuriwe kuria aguthukiire ithanwa namba kũgũtha DJ acoka tondũ nĩ ekũmenyete DJ icio ti kwĩrehe kwĩrehete aumũkani ũrĩa ũkũmũrehete mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma. Rĩu ũcio rĩu nĩ wĩra wa mũturi. Mũturi nake rĩu hau ũngĩkorwo wĩigĩte antifidelism busy Mũturi Wakarende wa Daisy. Wakarende wa Daisy hurũka ũhoro nĩ tũraka mwĩrĩ na andũ na arata nĩ maracemania kwao kũrĩa Nyĩrĩ atĩ na maomboreci me mĩena ĩrĩ Embu nĩ kũracemania na Nyandarua Embu harĩa Ngereci harĩa Ngereci ũngĩhurũka wana no tiga kũmicirindi andũ bũrũri ũtige kũmicirindi bũrũri Wakarende rĩrĩa andũ matige gwĩta DJ ũtukũ nyũmba na arata ma nyũmba na arata nĩ maracemania o mũthenya mwambĩrĩrio nginya Friday harĩa Rwaka Rakaskada no kinya we maku makore nĩ Rakaskada ebunda icio nĩ inya rĩu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Na Pepsi ĩno ĩhehete. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Atongoria nĩ mathiĩte na mbere gũthingatwo methemane na mĩario ya kwahũrania mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre kũhunjia thayũ. Nĩ rĩtana rĩa atongoria kuma ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ũikaraga kuo. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga he bata wa atongoria gũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ na mahinyĩrĩrie mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũcagũra atongoria arĩa marenda hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ũrĩa ingĩũria ateti aitũ nĩ atĩ metĩkĩre kũhunjia thayũ, kana ũgakorwo ũkĩhikia kura yaku mwena ũyũ kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ, thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata tondũ mũhũrwo na mũhũrani gũtirĩ mũndũ ũtomagĩra, mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ mũndũ ũtahũmaga. Ũrĩa ũguo tũngĩenda nĩ matũhunjĩrie thayũ, manyihanyihie mĩario ĩngĩtũma tarĩ mbegũ njũru marahanda. Tungeomba kuwashauri viongozi wawache kuchochea vijana wa nchi yetu ya Kenya, lakini washauri vijana wachukue kura ili ikifika mwaka wa 2027 wachague viongozi ambao wanapenda kulingana na haki yao ya kidemokrasia ambayo iko kwenye katiba. Hatupendi vijana wachochewe naenda uchaguzi ambaye imeratibiwa kwenye katiba. Mĩario ta ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrutwo nĩ athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno, arĩa nao maugĩte nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe nĩguo cithiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe oro hamwe na kũhĩmbĩria thayũ. Tutaunganisha pia wale wa jamii wenye wako hapa, kwa sababu sasa tuko katika sehemu ya Uasin Gishu ambayo saizi ni Eldoret City na ni cosmopolitan ambayo imehusisha kabila zote. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari cia kaunti na thirikari nene nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mogwati rĩrĩa maumĩra. Na rĩrĩ honge ta mũtharaba mũtune na kaunti imwe ikoretwo cigĩtangĩkĩra maũndũ ma hinahi, wagi wa kĩgĩna nĩ mũhĩnga mũnene gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Nĩ mwandĩki witũ Patrick Njoroge ũrahinyia ici. Mogwati ma mũiyũro na matuĩka rĩrĩa mahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, kaingĩ thirikari cia kaunti na arĩa mahutio nĩ mũtino ũyũ matigagwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna kĩiganu gĩa gũteithĩrĩria kũhũrana na mogwati maya. Manoa Gacuca ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a arauga thirikari ya Murang'a nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria rĩrĩa mogwati maya moneka na gũteithĩrĩria arĩa mahutio nĩ mogwati maya. Ta ithuĩ kũrĩa thirikari ya kaunti nĩ tũkoragwo na watho wĩtagwo Emergency Fund Regulations ũrĩa guo ũteithagia rĩrĩa gũkĩgĩa ta matuĩka kana rĩrĩa kwagĩa kĩũndũ fulani ta ũkĩrona gĩa thukuru no kĩgwe hĩndĩ ya mbura na nĩkĩo ciana cirahũthĩra cia thukuru njĩra fulani andũ mageraga njĩra nene no ĩthũke hĩndĩ ya mbura kana hĩndĩ ya maũndũ macio ma floods maũndũ marĩa tugaga ma emergency marĩa makavĩtwo na Emergency Fund Regulation nĩyo twathondekire ta kaunti. Ta rĩu kahinda kau karĩ ho mwaka ũcio ũngĩ nĩ kwarĩ na matuĩka marĩ moru mũno kũrĩa mwena wa Ngũtũ mwena wa Mathioya na twahotire kũhũthĩra kĩgĩna kĩu emergency gũteithĩrĩria andũ itũra rĩu mũno andũ arĩa mahurũkĩtwo wĩra ta bado gũteithĩrĩria nĩgetha tũnyitĩrĩre bamĩrĩ icio. Kũringana na wakiri Jerry wa Kimemia, thirikari nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna gĩa kũng'ethanĩra na mogwati maya rĩrĩa meyumĩria nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutio nĩ mathĩna maya. Njuge thirikari nĩ ĩkoragwo ĩharĩrĩirie na nĩgetha kũgitĩra kana kũgwatanĩra na mathĩna maya hĩndĩ ĩrĩa moka. Nĩ twatarĩrio mathĩna marĩa mokaga na ũrĩa makoraga andũ, na koguo thirikari no mũhaka ĩkorwo ĩhete kipaumbele. The national government and also the county government nĩ makoragwo na mĩtaratara na magacoka magabanga idara nyingĩ cia kũhota gũthaitĩra maũndũ maya. Thirikari reke njuge nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo ĩrĩa ĩbangĩte na nĩgetha mogwati maya moka mahote kũmathaitĩra. Esther Wambui na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arauga rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rũkoretwo rũgĩteithĩrĩria hanene kũhũrana na mogwati maya ma mũiyũro, matuĩka, mĩtino ya barabara gatagatĩ ka mangĩ. Ta Kenya Red Cross nĩ tũkoragwo na responsibility nene mũno, na responsibility ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ kũgwatana hamwe na thirikari hamwe na community kuhota guteithia na kusupport on issues of disaster management. Nĩ tũkoretwo tũkirespond maũndũ tofauti ta thaa ici kuma October all through to December nĩ tũkoretwo in the rainy season na nĩ tũkoretwo tũkirecord issues cia landslide ona road accidents nyingĩ cigakorwo nyingĩ mũno mũno. Ona thengia wa rũhonge rũrũ kwĩrutĩra na njĩra nene harĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mogwati maya, wagi wa kĩgĩna kĩa mũiganĩra nĩ gĩcokagia motungata ma rũhonge rũrũ na thutha hanene. Esther akiuga nĩ mamũkagĩra ũteithio kuma honge ingĩ nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutio nĩ mogwati maya. Thĩna wa kĩgĩna definitely nĩ ũkoragwo ũgĩtũ affect, but njuge makĩria ithuĩ in terms of disaster response tũkoragwo tũkĩ deal na maũndũ immediate things that are happening, na kĩgĩna kĩo nĩ gĩkoragwo limitations, and of course thaa ici warora ona ũrĩa bũrũri ĩhana in terms of funding and limitations. Rĩu ũrĩa twĩkaga tondu ithuĩ nĩ kũruta wĩra hamwe na thirikari other humanitarian actors arĩa maingĩraga nĩguo tũkahota kũnyitana moko tũkahota gũteithia andũ aya. Rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkoretwo rũkĩruta mũkana kũrĩ andũ arĩa maikaraga matũũra marĩa magũmagĩrwo nĩ matuĩka gũthama. Thirikari cia kaunti ciũrĩtio gũthondeka watho wa kũiga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna maya meyumĩria. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni matume thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde Of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Wendo wa ndũndũ ngĩkũigana. Rĩrĩa ũrathingata kwendwo. kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩarathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩiguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. DJ Badge Shesheni hakuhĩ nawe o harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo no hoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndũre ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Niĩ nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha namo maitho makwa makaoererekera Ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama ma nĩ gũcaithio ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Mũciĩ watu gĩnotana DJ Badge makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twa iria wanjĩrĩire athingati na ũru mena ihenya Ngai marũgamie ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria Gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe kona itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe kona itimũ rĩaku rũe nao. Kanitha mathagathaga Jesu witũ akirie gũcoka nakĩo ũrĩa ũkomete toro ndaraũra meciria make. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. DJ Badge. Onanda maitho makero Jesu witũ akirie gũcoka kahinda karĩ hakuhĩ Jesu agĩre kanitha wake. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtũhoe Ngai witũ ngoro citũ ciyũrio hinya nĩgetha tũtikanagere Jesu akirie gũcoka. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. DJ Badge. DJ Badge. DJ Badge. Shetani no akuĩnie wonarĩte gũkwagĩrĩra ndĩrenda kũririkana ikara ũikarĩre magũrũ. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Mũndũ ũrĩa wĩna indo ciothe ndaikarĩte atarĩ na kĩndũ, nake ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ erute gũikara atarĩ nakĩo. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Na rĩu ndĩ mũgendi, na rĩu ndĩ mũgendi, ndorete matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ĩngĩmũgocaga Mũhonokia. Na rwĩmbo no ndĩraina ĩngĩmũgocaga Mũhonokia. Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Ona korwo nĩ werũ, ona korwo nĩ werũ, nyota niĩ ndingahona, tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ ithima cia maĩ Thima thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Shida. Shida. Yesu akora mũtumia gĩthima-inĩ Mũsamaria wĩrire no amũhe maĩ ma muoyo atagacoka kũnyota rĩngĩ rĩ. Ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesu nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Ũcio nĩamakirio nĩ ndeto icio akĩgega rĩrĩa erirwo maũndũ marĩa ekaga marĩa ataũkĩirwo nĩ ũhoro wa muoyo. Ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesu nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Ithima nĩ ndoge ithima cia thĩna nĩ ndoge ona wanyota ĩta Jesu nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Nderiragĩria ngũtonganie njigire na indo mũtũrĩre-inĩ nĩndatũraga hoyaga mũno Ngai anjigue ae ũtonga. Nderiragĩria ngũtonganie njigire na indo mũtũrĩre-inĩ nĩndatũraga hoyaga mũno Ngai anjigue ae ũtonga ndaheo. Ndikomaga woi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo. Ndikomaga woi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o. Ndathaitha Ngai mĩaka mĩingĩ akĩe wĩra ngĩruta na kĩo na tondũ aigĩte nĩakarathima wĩra wa moko akĩndathima. Ndathaitha Ngai mĩaka mĩingĩ akĩe wĩra ngĩruta na kĩo na tondũ aigĩte nĩakarathima wĩra wa moko akĩndathima ndaheo. Ndikomaga woi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo. Ndikomaga woi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o. Hena njuge atĩa? Andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki, na gũthaka wao wothe ũtariĩ o ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga, ũruru wayo ũgathira, nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoha gĩgaitĩka. Matukũ ma mũndũ Ngai amagerire wiki, tũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana o ta nyeki, na gũthaka wao wothe ũtariĩ o ta kĩro. Nyeki nĩyũmaga, ũruru wayo ũgathira, nakĩo kĩro kĩayo gĩkahoha gĩgaitĩka. Gĩkuũ gĩtiũĩ kana we ũrĩ mũthamaki, gĩkuoyaga gĩgagũtungumanio tĩri-inĩ. Andũ a gũkũ thĩ othe mahana o ta nyeki, Ũrandoerera tondũ we ndũcenjagia. Nĩwega Mwathani tondũ we ndũcenjagia. Arata macenjia we Ngai ndũcenjagia. Bara yaneneha we Ngai ndũcenjagia. Ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra. DJ Badge Inoro Mushi watu binotana. DJ Badge DJ Basha. Twende twende. Tukimalizia malizia kipindi cha lala salama sasa. Teuke Basha. Shamero. DJ Badge, asante sana ndathima mababa. Hey, hey, hey. Timu ya online asante asante sana. Matongoretio ni mwetagwo Peter Waga Shosho Kigumo, mwetagwo Chanson na MSL asante sana. Na mwetagwo Mire Nyambura asante, mwetagwo Mase Karaoke, Estadua asante, Betha kama unakuona Kagaiwashe asante sana. Hata we uko kwa mitambo na kodo mwetagwo Asami Gunya. Ege muno, roria nani akona namba ya huyu DJ? DJ akona namba yake. DJ tupatie namba yako. Sami Gunya wa Haria Samson Nails adhede salimika sana. Sonia Njuguna nimekuona. Onaye mutabo inewega tawega urauga mixer ni noma si noma. Thank you. Mwita Peter Waga Shosho Kigumo nimekuona sana. Bebe kama thank you. Jaji Tatia asante sana Wanyike Makanika Aneto Mugona Nsemaina thank you so much. Yale timu yako dogotagwa online na mukera kehoto jega thank you. Uruga uko mitamboni tena sana thank you so much. Nekorekia turarike muthikireria tondu thaa mugwanja itigetie like 22 minutes ekureke hada Joseph Gathu kune gatito mwena wa Nyeri wanyona shosho mugaithie muno Joyce Kima santa sana salimika mwitagwo Mireka Mwaura ndakuona Edwin Gashau wikundo gwitagwo Nakuru City Mike Kefushi we haria andu etagwo Odiona onawe we mutambo-ini nikurekia turarikie muthikireria kipindi cha lala salama DJ Badge guku ni mwageithio muno ni mwitagwo Rachel Jenga arwe Iraq Baghdad wako mitamboni. Yes Francis Mugera wa Nyakihae Esami Gunya wa Sam Nails haria thende gua Esa Karaja kundu gwetagwo Ruiru gwa Kairo Johana White tokana mwene Kenare kwa Edward ya mutambo-ini Kariuki Mucobi wa Gathambi mwitagwo Juthufu Gatongi Msafi Njuguna wa Luthuli John Magi salimika sana Panuel Wainaina na Adimiro King'ori wa Magumu ni amugeithia muno ni mwageithio ni Helen Magnesius onake guku gitagwa kimatagataga mukara stage ndia kihanya kana ndira kihanya mwitagwo patron Muriithi wa Kang'ara OGW ucio ni Mary Mary kuma Kiaragana mwitagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na Wanjirũ wa Ndoro wasalimike sana ona Joan Shikegwa mamake Taraji. Nawe nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũretwo Fredericks Interiors aranjĩra mĩtambo-inĩ sana. Thank you. Nasty Junior na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ George Itoti aranjĩra DJ anauma wa Blue. Baza. Mary Kamwa ũrona akĩaranjĩra akodani sana. Thank you. Na atĩ nĩ twamatwarithia wega mũno. Francis Mugera wa Nyakihaya natwĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday Francis Mugera Nyakihaya. Ona Jackie Muhambo aranjĩra ngũgeithie sana. Mesalimika sana. Yes. Silent listener wetagwo Maina wa LD ni amugeithia. Nĩ twageithĩka sana. Wa Karende tuchezee wimbo ya Donjo Mabengi. Rĩu tũthire kĩgoco Njugush. Tũtingĩcoka na kũu. Mwane kifundi wa mahera geithĩka wa Karende no geithĩke DJ ni moto kama pasi Mary Kav ngoda huga. Mary Kavurora. Kanja bine. Ũkwenda kũmwĩta Kavurora. He. He. Ajafine we Philip Karaja wa Njogo mwena wa Mau Summit ni amugeithia muno. Ũngĩthoma ũru nĩ ũgũthoma ũru. Itiguo Jafine ũngĩcenjania hanini kwanja ũngĩkorwo tiwe ti ndũĩ nĩ kũrĩ itũra ta rĩu rĩ ũngĩona tarĩ we wandĩka ũru. Nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ Drunken Master wĩtagwo John Ndung'u. Nĩ Drunken Master nĩ ũmũĩ. Salamana na Kimani wa nyina wa Dictionary Nyambo ni amugeithia wa Karende wĩra DJ Baja a smile ta DJ smiles kana kairo wa ndia nyara smile ndiga no me muringite rĩ aringĩtwo nĩ kama atĩ wĩre DJ to nĩ mũhonoku atũrutĩre ũira agũthiĩ matu-inĩ. Aca tigana sawa. Nĩ mwageithio nĩ Ruben arĩ mũcori mwena wa Mworo. Nĩ twageithĩka sana. Twĩna ndagĩka ta 14 mũthikĩrĩria reke twambe tũgũtware kũrĩa kwa Wigo. Ngwĩra rĩu nĩ kũrĩ na njĩra njega thũri mena matereba mena wĩigĩrĩrĩki ya ũkui ĩtagwo Wigo. Rĩu angĩkorwo wĩna twana ũrabatara gũtwara handũ tũtwarwo thukuru tũtwarwo gwa cũwe wĩna tũmĩrigo twabata ũrabatara ũtwarĩrwo handũ rĩu menya kwĩna njĩra njega na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki matingĩthũkia indo ciaku matingĩgũthiĩ gwĩka mĩtino barabara-inĩ nĩ megũtwara ciana ciaku na wĩigĩrĩrĩki. Ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege nĩ ũrabatara kũinũkio ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku na ũrĩa ũrabatara kuona njĩra ĩno ya ũkui ũroya thimũ yaku ũkaguthũka harĩa ha Play Store kana App Store uka download Wigo kuma hau kana ũgatũma kiugo Wigo kũrĩ 20425 onawe ũgakuona ũcamba. Ririkana wakuo na Wigo nĩ ũraheo cashback warĩkia thabarĩ yaku. Wigo, let's go. Na toguo tu nĩ wageithio mũno nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Robert wa Ayufu. Nake Robert wa Ayufu atũgeithirie mũcina wa Mr. Water. Mageithĩke sana. Citizen Duka Delivery mũthikĩrĩria hera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana ũdownload app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Mahinda ma holiday me haha no wende gũtwara ciana ciaku gũtwara aciari aku no wende gũtwara family yaku handũ mũno mũno kũ enjoy Christmas no mũthiĩ Masai gwĩtagwo Masai Mara no mũthiĩ Dubai no mũthiĩ Malaysia nĩ mũkwenda South Africa Cape Town Zanzibar Qatar gũtirĩ handũ mandũ metagwo Viusasa matangĩgũtwara mũbangĩre maũndũ mothe kuma ũrĩa ũgũthiĩ eko nĩ ndege mũkawa wa gũikara mĩcokere kũrĩa ũgũthiĩ gũcera kũu guothe maũbangĩra wega nĩ gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ yaku anytime you're traveling nĩ wamĩ enjoy kana wamĩkenera. No warie na View Travel kũhĩtũkĩra namba ĩno ya thimũ 0703 254 254 0703 254 254. Ningĩ no ũmandĩkĩre kĩndũ gĩtagwo SMS ona kana WhatsApp makorwo magĩgũbanga metagwo View Travel Dream Explore Discover. Ni na njoke ngũririkanie atĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya na rĩngĩ ndũrĩ na harĩa ũngĩruta mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro ta rĩu. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega nĩ tondũ tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi rĩa kĩmbeca kũgerera MyMobi. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria MyMobi nĩ kĩ. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ta menya gũtirĩ maratathi gũtirĩ referrals payslips atĩ ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ũrabatara tu o gũkorwo na thimũ yaku. Taririkana nĩ ũraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 na marĩhi ma ngombo ta ĩyo nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio wa ũrũmĩrĩire mweri wa mũcara wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire hau nĩho marĩhi ma ngombo yaku mararengwo. Rĩu angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari, kwa mũhiano wĩ rũhonge-inĩ rwa thigari cia kawaida AP, DCI, Moimombi, tamenya nĩ ĩragũtangĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩgetha ũheo ngombo ya hinahi ya Maimobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara kũhũra star 531 hash star 531 hash na nĩ ũraheo ngombo. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number yaku kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Menya no wĩyandĩkithie ũtukũ, weekend, mĩthenya ya public holidays na nĩ thutha wa mathaa 24 ũgakorwo mbia cingĩrĩte thimũ-inĩ yaku. Marĩhi maku nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Maimobi nĩ njĩra hũthũ na nĩ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. Maimobi quick cash bila drama, uko sorted. Aza. Yes. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 14 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbiri ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, Inoro TV tũnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builders Mirrors tũkũharĩrĩirie thikũ igĩrĩ cia road show mwaki mwaki kuma wakana tũkĩambĩrĩria harĩa Membli tũthiĩ Thika, Keno, Murang'a tũrĩkĩrĩrie Sagana. Naguo mũthenya wa Jumaa tũgacerera aikari a Embu, Kutus, Kĩrũgũya, Karatina tũrĩkĩrĩrie Nyĩrĩ tũgũkuĩire iheo mama. Ndũkahetũkwo nĩ mwago ũyũ wa Inoro TV, Maguna Supermarket na Builders Millers ũrĩa ũgakorwo ũtongoretio nĩ amemerekia arĩa wendete ta Gathoni wa Njehia, Wandia wa Mũrĩithi, Njoroge wa Gĩthĩnji, Jonato Gĩkonyore, Kĩmiti wa Gĩtaũ, Ses the Fiesta Girl, Adisia, Nyambura wa Kabuĩ, DJ Covenant, Shiro Ann na DJ Smiles na o hamwe na ini ngũthi ngũthi ta Phyllis Buthia na Syke Junior. Naguo Jumaa tũkarĩkĩrĩria na mũgithi mũnene harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marua gũthiĩ na Nyukie. Ũkai tũkenerere mwago wa Inoro TV at 10. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Tony Young, Gasheni na 90K Kamso. Nao amemerekia ta Joy wa Macharia, DJ Mac George na MC Gĩkonyore magũcanjamũre ũtukũ mũgima. Inoro TV nĩ mĩaka 10 tũrĩ hamwe nawe, nĩ tũgĩe na karĩko. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ni ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu uthondeketwo na ubacĩrĩri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubacĩrĩre oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. IBC kunyita IBC unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa borithi kũruta mũkana wa gũtacũkĩria makinya arĩa maragarũra watho wa ithurano. Mwendia ũmwe wa nyama thoko-inĩ ya Bama kũnyitĩkana na mũrimũ ũrekũĩrwo nĩ wa mũrirũ. Na honge cia ũgitĩri Moro gũthagania mũcemanio wa kũhĩtana na ciĩko iria ikoretwo ikĩoneka itũũra-inĩ rĩa Tayari. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7 Fidelis Wang'ang'a nĩarauka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwina mbigiga ya iheo mwaki mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta ma kugura ndagika cia kwaria oro undu umwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciĩgiĩ Safaricom popote nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Now Wakwa ũhoro wa meya nĩwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Etagwo DJ Baja moto kama pasi kama kawaida Friday uguo niguo mwago wathĩrĩrĩka ũkoragwo hana. Asante sana nike ndakĩririkana nĩ he ũndũ twĩkaga rogo ndũraiyũria waji ndĩroheana namba yaku na nĩ ũndũ wa mũndũ ĩkona wĩra wake ũhothoni mũkawa kĩrabu na uke nguonithanie na andũ a irabu. Aye hau nĩ connection hau rĩ hau nĩ sure bet hau wĩra no ũremirwo wakarende wakarende gũkuonithania na othe nginya arĩa marabanga kũhingũra ũyũ ambaga kuonwo aya nĩ idea ya wĩra na njohi iria ithiaga heana namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 nĩ kajinja 86 Raymond ngona tũkĩũrĩte nĩ Gordon ndaigua agĩkagweta etagwo Gordon etagwo Gordon tũthiĩ 0715 86 2131 0715 862131. Thank you. Tago DJ Baja muthikĩrĩria twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri County na twathiĩ harĩa Bantu Africa mũgithi mũnene mũno Inoro FM Inoro TV mũgithi na itũ mũthĩ ũkũmemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa Bantu Africa. Bantu Africa ĩ harĩa Marwa nĩwona junction ĩyo ya gũthiĩ Nanyuki mita 100 kuma hau barabara-inĩ ĩno Bantu Africa kũu nĩ mwago tahana mwago gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gwa gũkoma icio ciothe nĩ ũgũciona kũndũ gwĩtagwo Bantu Africa mwago mama rwĩmbo rũterefone Tony Yanga mwĩtagwo 90k Kamso na Gaceni nake mũgithi master mwenyewe the queen of mũgithi Joy wa Macharia ukorwo kũu nĩ ũndũ wa mũgithi night mwakona DJ Mac George Msapere MC wa igongona etagwo Gĩkonyore nĩ tũroka nĩkuo twathiĩ nĩ ũndũ wa andũ a gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ mwakĩa wa mwakĩa maitũ mwakĩa iyo tucemanie mũciĩ kaheti kana gatitũ kũu guothe nĩ gwitũ ũka referee Karede on her way coming to say thank you. Mũrĩega wagui wagui aria noyo niĩ icio ndiũĩ wagui wagui niĩ ndirĩ wagui ciagui wagui ageithagio ũũ kwĩna ngeithi nginya cia wagui ĩni gĩkorwo ciagui ũka Nyĩrĩ nayo ciagui ti ciagui wanyua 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 kĩ rĩu niĩ ũngĩnjũria wanyua ndanyua kĩ nĩ ndĩraumĩra wanyua ndinyuĩte ona niĩ ndinyuĩte niĩ nĩ ndĩraumĩra wĩra Mari karibu sana. Hey, Friday. No ũrũngenagia no ũndũ ũmwe we no ũthome kanitha itũ wega biũ ndũrĩ ũhinga meaning nona ta ruga we ndwĩ handũ metuaga gũkwata matingĩ ona matingĩ no maingĩraga kĩrabu rĩu we ũraciumbũrania biũ ithu kwa hindi gũtirĩ maũndũ macio ithu ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ngoro-inĩ yaku na ũrenda kwĩragĩra hau ndaigua karĩndĩ ũraheana direction wega nĩ ta ĩnyandĩke atĩ mita 100 kwĩna irio kwĩna nĩoĩ kwĩna gũkorwo nginya zip lining na ti nyandĩke haha no nĩoĩ Bantu Africa nĩ kũrĩa gwa gũkoma na nginya zip na hot water zip lining na ti nyandĩke haha no no na mũgithi ũcio ũngĩ kũrĩa ũkandĩkwo niĩ ndehoya andũ arĩa mandĩkaga kĩrĩa ĩno matikanandĩke bata nĩ magwete kĩrabu gakarĩndĩ nĩ akauga ũrĩa kĩhana na direction gakarĩndĩ nĩ akauga kĩ hau nona mita 200 gakarĩndĩ kinyĩra hau mwena ũcio ũnyitĩrĩire rĩ ũnyitĩrĩre wega mwena ũrĩkũ ũcio Kamonde arauga Mũkamonde nĩ mwena ũrĩkũ na ndũkarie ũrume rĩu Kamonde rĩ ndamenyekaga nĩ mwena ũrĩkũ wega no menya niĩ nona niĩ niĩ maũndũ marĩa njaragia mĩtambo-inĩ mũndũ ũrĩa ũkanyita serious mũndũ ũrĩa ũceraga mũkũndũ makore wa karĩndĩ akĩhoithia handũ crusade maumbie kuga nĩ mũrebi Mũthikĩrĩria I love you tũthiĩ Nyĩrĩ tũcemanie rũciũ hutia mũndũ thaa 4 no kanyĩrĩ no ũgũthiĩ o Nyĩrĩ kana gũkũ Nyĩrĩ ndĩrathiĩ akĩrĩ niĩ njokagia ngatho handũ-inĩ ha Royal Media no auga nĩ Ruth wa Mũyũ auga nĩ twacokagia Ruth wa Mũyũ handũ ha Kathirino wa Mũyũ handũ-inĩ ha chairman witũ ambagĩrĩria ũguo Tacokia ngatho arĩa wacokirie na gũkũ mũrang'a. Atĩ Cokia handũ-inĩ ngatho. ha Ruthu wa Mũyũ ũrĩa ũnjitĩrĩirie. Ĩndĩ ĩyo akoragwo akĩũria nĩ kũ gũkũ. Atĩrĩrĩ, handũ-inĩ ha Ruthu wa Mũyũ, ah, sorry, mwanjĩra ĩtagwo? Nĩyo Joy no nginya akorwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa kũmũcokia raini. Ruthu wa Mũyũ nĩ twakena. Andũ-inĩ ha ndagĩtarĩ SK Macitia Mrs. Macharia. Mũkai rĩu. Andũ-inĩ ha Cira Warũrũ. Akorwo handũ-inĩ ha mũndũ o wothe. Thaa mũgwanja. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. IEBC na borithi kuga nĩ meharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ithurano nini iria igatabanio thĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Mwendia ũmwe wa nyama thoko-inĩ ya Bama kũnyitĩkana na mũrimũ ũrekwo nĩ wa mũrirũ, na honge cia ũgitĩri Molo gũthagania mũcemanio wa kũhĩtana na ciĩko iria ikoretwo ikĩoneka itũũra-inĩ rĩa Tayari. Reke ngari ya nyama ĩgakua nyama na nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ boat ĩkiuma gũkũ. Na itũra rĩrĩ waganu ũrĩa wĩkuo nĩ waganu mũingĩ mũno, tondũ itũra rĩrĩ ona bangi ndĩhithagwo, mathiaga makĩnyua bangi ta thigara. Na nĩ twarĩrĩria ũhoro wa mũtaa wa Samba kũrĩa andũ aingĩ maikaraga na kũrĩa andũ aingĩ matũraga. Kũu nĩ ĩrĩkoragwo yandĩkĩtwo yumĩte Bama na ĩkiuma kũrĩa ĩrauma gĩthĩnjĩro o guothe nĩ yambatanĩte na COT ya kuonania kũrĩa nyama yathĩnjĩrwo. Metĩkĩre kũhunjia thayũ, kana ũgakorwo ũkĩhikia kura yaku mwena ũyũ kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ, thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ mũhũrwo na mũhũrani gũtirĩ mũndũ ũtomagĩra. Nĩ mathaa mangĩ mega ma mĩaraho, ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ meharĩrĩria ma ithurano nini cia mũthia wa mweri ũyũ, na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC yugĩte nĩ ĩharĩrĩirie kũigana nĩ ũndũ wa ithurano icio iria ciatigaria thĩ wa ciumia igĩrĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Ethekon augĩte IEBC nĩ ĩharĩrĩirie maobitha arĩa makarũgamĩrĩra ithurano icigo-inĩ 6 cia ũmbunge, wodi 16 na gĩthurano-inĩ gĩa Senate kaunti-inĩ ya Baringo. We have appointed the returning officers for those respective elections. We have trained the electoral officials on the work they are supposed to do, and we have prepared all the materials that are required for us to conduct and complete those elections successfully. All the candidates and their political parties are free to campaign peacefully anywhere within their jurisdictions. When we cleared all political candidates to vie for the various seats, we requested the candidates to sit together and to harmonize their campaign schedules. The harmonization of campaign schedules, which was consultative and agreed and signed off by the political parties and their candidates, must be adhered to strictly. Mwena-inĩ wake mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte marĩ cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ na ciĩko ciothe cioha gũkua ũgitĩri. Arĩtie rĩrĩ gũkoretwo na ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul Kabondo kũrĩa nginyagia kuonekete ikuũ. Kanja akiuga nĩ marathuthuria. I want to assure the public that we are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections that we have seen. Case in point, Kasipul. So any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bahrain included and many others, the National Police Service will not allow. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano NCIC Dr. Samuel Kobia augĩte nĩ marathuthuria arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya ũcogeri. Those who are involved in organizing these criminal characters to disrupt peace, we are going to deal with them. And therefore, there is nowhere that they can hide, because by working together, these three agents, the IEBC, NPS, and NCIC, there is nowhere for them to hide, and we will have to make them to account according to the law. Mwendia ũmwe wa nyama thoko-inĩ ya Bama gũkũ mũciĩ wa Nairobi aramũkĩra ũrigitani agĩkwo arĩ na mũrimũ wa mũrirũ ũrĩa ũgwatanagio nĩ mahiũ. Na rĩu thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi ũnyitanĩrĩire na ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩyo nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya kũhuhĩrĩria ndawa kĩenderio-inĩ kĩu kĩnene kĩa nyama itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩrimũ ta ĩno. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Sam Njuguna ũrĩ na icio. Thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a thoko ya Bama nĩ mambĩkĩte mũtaratara wa kũhuhĩrĩria ndawa kĩenderio-inĩ gĩkĩ kĩnene kĩa nyama muoroto-inĩ wa kũrigĩrĩria ũtheremu wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko hamwe na ũramati ũtagĩrĩire wa irio na makĩria nyama. Tom Nyakaba nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Nairobi. Hatutapiga ile chlorine kwa zile nyama, tunapiga the environment because we want to attack the spores, okay? The Bacillus anthrax spores, eh? So haitakuwa na madhara. Yale yote mnaelezewa, ti comply na mambo itakuwa mwafaka. Hamwe na mĩtaratara ĩngĩ ĩigithĩtio nĩ atĩ gũtirĩ nyama ĩrĩtĩkagĩrio kũingĩra kĩenderio-inĩ gĩkĩ ĩtathũrimĩtwo, nacio ngari mũthemba wa Probox itirĩtĩkagĩrio kũingĩra ona kana kũruta nyama gũkũ, na ona gĩthambĩrio kĩa ngari hakuhĩ na thoko ĩno no gĩgũthengio. Nĩ mawatho makinyanĩirio thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa mũrirũ. Mwendia ũmwe wa nyama na ũrĩa ũronekanire arĩ na dalili cia mũrimũ ũyũ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Probox haitakubaliwa kwa sababu inabeba nyama na pia inabeba watu. Watu wanaweza endeleza milipuko ya magonjwa kadhaa, miongoni mwao anthrax, ngine tetanus na magonjwa mengine. They was having spores maybe on the backside when I saw the report. So the spores there, those spores sometimes the pores are not, they are itchy but they are not painful. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ makinyĩrĩirie bata wa ũthuthuria gũkinyanĩrio na nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa nyama ĩrĩa ĩrekwo gũkorwo yarĩ na mũrirũ yaumĩte. Peter Kimani nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria a nyama thoko-inĩ ĩno. Reke ngari ya nyama ĩgakua nyama na nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ boat ĩkiuma gũkũ nĩ ĩrĩkoragwo yandĩkĩtwo yumĩte Bama na ĩkiuma kũrĩa ĩrauma gĩthĩnjĩro o kuothe nĩ yambatanĩte na COT ya kuonania kũrĩa nyama yathĩnjĩrwo. Ndagĩtarĩ arĩa makoragwo gũkũ gũtirĩ gĩthĩnjĩro, nĩ nyama maroraga ithĩnjĩirwo kũngĩ. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na kũnogerera, kũhiũha mwĩrĩ, gwĩthũa, gũturwo nĩ marũngo, kũharwo, oro ũndũ ũmwe na gũturwo nĩ mũtwe. Jane Riechi nĩ abithaa wa ihinda wa ũrigiti wa mahiũ gũkũ Nairobi. Somebody gets it through inhalation, and also another way of getting it is through the cutaneous anthracis. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Bama gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tukiuma gũkũ Nairobi tũthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru na kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena wa Molo nĩ ĩthaganĩtie gĩikaro na aikari nĩguo gwetha kĩhonia kĩa wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ na mũno makĩria itũũra-inĩ rĩa Tayari. Na hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũnini wa Commissioner Jackson Ole Chuta, aikari nĩ meranĩire kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ mahukia wĩkinaĩ ũcio. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩthaganĩirio mwena wa Tayari Moro gĩgĩtongorio nĩ DCC wa Molo Jackson Ole Chuta kĩgomithanĩtie aikari na honge cia ũgitĩri. Itanya inene arĩ gwetha kĩhonia kĩa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wongererekete Moro na makĩria location-inĩ ya Tayari. We took about 2 hours to discuss about security challenges which are taking place here and how we can be able to address these challenges with an intention of totally eradicating it. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũcemanio ũyũ na sector cia security tondũ nĩ twahota kũitũrũra ngoro citũ nao mahota gũitũrũra ngoro ciao nĩguo tũhote tũgĩkabiliana na uharibu ũrĩa ũkoragwo gũkũ wa ũnyui wa chang'aa, ũnyui wa ndawa cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũkora wa kũhũraga andũ ũtukũ. Na thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa tũkwaragia nayo nĩ twaria mĩario mĩega na mĩario ĩngĩ tũteithia mũno ũrĩa tũkwĩhota kũiga usalama itũra rĩrĩ ritũ. Kwa ihinda rĩu itũra rĩa Tayari rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri harĩa andũ makoretwo makĩiywo makĩinũka mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ nayo mĩciĩ ya angĩ ĩgĩbunjwo mathaa-inĩ ma mũthenya rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ. Korwo mũcemanio ta ũyũ no wĩkagwo maita merĩ o mwaka nĩ tũkũhota kũnina waganu ũrĩa wĩ gũkũ na ikundi icio cia imwana irethondeka gũkũ. Usalama witũ gũkũ itũra rĩa Tayari na Molo in large nĩ gũkoretwo kwĩna usalama ũtarĩ mũiganu kana gũgakorwo kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri. Na itũra rĩrĩ waganu ũrĩa wĩkuo nĩ waganu mũingĩ mũno, tondũ itũra rĩrĩ ona bangi ndĩhithagwo, mathiaga makĩnyuaga bangi ta thigara. Na nĩ twarĩrĩria ũhoro wa mtaa wa Saba kũrĩa andũ aingĩ maikaraga na kũrĩa andũ aingĩ matũraga. Twaria atĩrĩrĩ, thirikari ĩtwehererie mwene mũnene ũcio wa kũhe anake bangi makendie. Thirikari ĩtwehererie arĩa mena ndawa cia kũrebia cia kũhe anake makenderia anake arĩa angĩ. DCC wa Moro Jackson Ole Chuta augĩte kũgerera gĩikaro gĩkĩ aikari nĩ maheanĩte mateta mao, ndeto ĩrĩa honge cia ũgitĩri igũkorwo ikĩmũrĩka nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari. Members of the public are very ready to work with us. They have shown a lot of cooperation. The police officers, before they went out for a security operation, they were given some intelligent information from members of the public. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Tayari Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa atongoria kĩũteti mathiĩte na mbere na gũthingatwo metheme na mĩario ya kwahũrania mũingĩ na ithenya-inĩ rĩu mahunjie thayũ. Nĩ rĩtana rĩa atongoria kuma ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Eldoret makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga he bata wa atongoria gũthiĩ na mbere kũhunjia thayũ na mahinyĩrĩrie mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũcagũra atongoria arĩa marenda hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ũrĩa ingĩũria ateti aitũ nĩ atĩ metĩkĩre kũhunjia thayũ, kana ũgakorwo ũkĩhikia kura yaku mwena ũyũ kana ũgakorwo ũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ, thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ mũhũrwo na mũhũrani gũtirĩ mũndũ ũtomagĩra, mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ mũndũ ũtahũmaga. Ũrĩa ũguo tũngĩenda nĩ matũhunjĩrie thayũ, manyihanyihie mĩario ĩngĩtũma tarĩ mbegũ njũru marahanda. Tungeomba kuwashauri viongozi wawache kuchochea vijana wa nchi yetu ya Kenya, lakini washauri vijana wachukue kura ili ikifika mwaka wa 2027 wachague viongozi ambao wanapenda kulingana na haki yao ya kidemokrasia ambayo iko kwenye katiba. Hatupendi vijana wachochewe naenda uchaguzi ambaye imeratibiwa kwenye katiba. Mĩario ta ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩkĩrutwo nĩ athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga kaunti-inĩ ĩno, arĩa nao maugĩte nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe nĩguo cithiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe oro hamwe na kũhĩmbĩria thayũ. Tutaunganisha pia wale wa jamii wenye wako hapa, kwa sababu sasa tuko katika sehemu ya Uasin Gishu ambayo saizi ni Eldoret City na ni cosmopolitan ambayo imehusisha kabila zote. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũkũrĩkĩrĩria mwena wa Embu kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũthiĩte na mbere na gũtetia kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ewasco kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maĩ. Na rĩu ma MCA amwe maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na mũingĩ kũrũrũngana gũkinyia mateta mao. Maugĩte marĩhi maya mongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria ũndũ matangĩhota kũmarĩha. Kuma Embu, Anthony Ndwiga atũtirihire na riboti ĩyo. Rĩu ũhoro wa maĩ rĩ, bill ĩno tũrareherwo rĩ ya 3,000 4,000 rĩ, na mũndũ arĩ o wiki rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mathomage maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ maĩ maya tondũ magĩa goro ũguo rĩ, tũrĩhaga maĩ, maĩ mararuta rũĩ. Munini wa Spika Ibrahim Swale vamwe na ma MC aria engi awandisi a gĩcigo omwe kĩa Mayata nĩ makũmĩte kambani ya ũtambi wa manja Wasco nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũviria thogora wa manje kwambatĩra na kũvirira mwingi kũremwo kũvingia mabatara mao ma manje mĩciĩ yao. Makĩaria ma itũra rĩrĩa ndarasi arũgamĩri awandi aya maugĩte Wasco no nginya ĩrũmbũirie na mateta ma mwingi kuona manje nĩ ũtũro. Elewana? Wakikataa kutatua hizo shida, wakikataa kufanya nini? Wakikataa kutatua hizo shida, tutang'oa hizi mita, tutatengeneza kikosi, tutakiita EWASCO, tutahakikisha kinasoma mita kwa hii town. Arũgamĩri awandi arĩa engi mararĩ na Swale nĩ vamwe na mũturi wa mwombo wa rũgũrũ Ngandore Morris Machari wa Nginda, Julius Karori wa Kĩthĩmu na MC wa Kĩthukio Agnes Wanjiru arĩa maugĩte Wasco no nginya ĩrũnge. Intake iko kwangu, intake iko wapi? Nginda. Na ni ukweli sijawahi ona pampu ya kusukuma maji ati inatumia stima. Hiyo maji inajileta na gravity. Na kwa hivyo ifai mtu mwenye anachanjua 30,000. Haki tuseme hata kama ni hoteli ile anjo wake aliye pale iwezi tumia hiyo pesa. Icua rĩakĩũria mũingĩ wa kĩrĩma gũkeyumĩria na mbirũ ciao mũthenya wa Jumatatũ wabici cia EWASCO nĩguo atongoria a kambani ĩno gũtarĩria mũingĩ gĩtũmi kĩa mbirũ ciao kwa ciĩgũrũ. Tutapeana warning ya mwisho kwa watu wa EWASCO. Alima, just be ready. On Monday mimi na wewe kwa director wa na kama kuna mtu ako na bill ambayo unajua ni ya wizi ya EWASCO, tukutane kwa EWASCO saa 3 Jumatatu asubuhi. Kama unajua wamekuovercharge, saa 3 asubuhi tukutane katika compound ya EWASCO. Mwingi wa wandi ya kĩrĩma ũtarĩte mũigano wa mbirũ iria makwetwo makĩamũkĩra na kuga mwao ona matingĩkanda kũrĩba manji mama no korwo mavingĩrĩtwe. Maĩ maya tũrareherwo mbirũ ya hakuhĩ 3,000 na rĩu gwakwa nĩ niĩ wiki na rĩu ndĩramba kũria atĩrĩ, kaĩ ndĩrĩ na ũtĩri ũcio ndĩragĩtũmĩra maĩ macio? Ndĩrĩ na ũtĩri. Mimi nilikuwa safari na nimekuja, na kama ni 20,000 basi, kwani siku hizi mnakuwa na system, ukienda kuangalia bili mnasema mkubwa ananituma nikate maji, mara niende na mita, nikamwambia mita yangu yenyewe. Mimi ni victim. Last month nililetewa bili ya 7,000 na mimi ulipa bili usually 500 na 700. So ile kitu ambayo nataka kuzungumza, hizi issue za EWASCO ni issue zenyu nyinyi ma MCA wetu. Ngi ripotera kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Anthony Ndwiga. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Tumurekeire na gwariri wake muingi ukaratha ta riũa ũgatũtherera ithuothe twĩtanĩtio nake. Nĩtũkumiei Mwathani na tũrumbeta na igabi tondũ theri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire na gwariri wake muingi ũkaratha ta riũa ũgatũtherera ithuothe twĩtanĩtio nake. Nĩarariũkia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkuĩte na mĩciĩ ĩtarĩ thayũ Ngai nĩaramahe, na arĩa marĩ na kĩrumi Ngai akameta rathime tondũ theri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire. Kugora muthikwa rihabaga ta mukindu ningĩakũreta mũtara kwa wa Lebanoni egũtũra aciaraga maciaro tene na tene na atũre arurĩte nĩ ũthingu wake. Jehova kugora muthikwa rihabaga ta mukindu ningĩakũreta mũtara kwa wa Lebanoni Egũtũra aciaraga maciaro tene na tene, na atũre arurĩte nĩ ũthingu wake. Nĩarariũkia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkuĩte, na mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ Ngai nĩaramahe. Na arĩa marĩ na kĩrumi Ngai akameta rathime, tondũ ũtheri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire. Ũkĩra we Zayuni na wĩkĩre hinya, wĩhumbe nguo ĩrĩa thaka we Jerusalemu, na wĩohore mĩhĩndo ĩrĩa ĩtũrĩte kuohete, tondũ ũtheri wa Jehova nĩũkũmũrĩkĩte. Ũkĩra we Zayuni na wĩkĩre hinya, wĩhumbe nguo ĩrĩa thaka we Jerusalemu, na wĩohore mĩhĩndo ĩrĩa ĩtũrĩte kuohete, tondũ ũtheri wa Jehova nĩũkũmũrĩkĩte. Nĩarariũkia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkuĩte, na mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ Ngai nĩaramahe. Na arĩa marĩ na kĩrumi Ngai akameta rathime, tondũ ũtheri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire. Nĩtwaharwo kuma ũkombo-inĩ wa nduma, tũgĩorata na Jesũ nĩguo tũtongorie, tũnyitane moko nake nĩguo atuonagie njĩra, tondũ Jesũ na arĩa kũrĩ marĩ ndũgũ mũno. Nĩtwaharwo kuma ũkombo-inĩ wa nduma, tũgĩorata na Jesũ nĩguo tũtongorie, tũnyitane moko nake nĩguo atuonagie njĩra, tondũ Jesũ na arĩa kũrĩ marĩ ndũgũ mũno. Nĩarariũkia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkuĩte, na mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ Ngai nĩaramahe. Arĩa marĩ na kĩrumi Ngai akameta rathime, tondũ ũtheri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire. Oh yes, nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Nancy Wanja, rwĩmbo rwĩtagwo ũtheri wa Jehova. Nĩ rwa tũingĩrĩra tabarĩra mũthenya ũmũthĩ ya kũrĩkĩria tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ wa 11 mwaka wa 2025, harĩa hothe ũrĩgeithĩka mũno makĩria. Ngeithi cia wendo wa Mwathani na kũgeithia, ngĩhoka Ngai witũ no akũmenyereire oro wega, nĩ agwĩkĩte maũndũ mega, nĩ athiĩte na mbere na gũtwarana hamwe nawe mũthenya ũyũ mwega ũrĩa tugaga nĩ wa Friday, mũthenya wa gatano, na rĩngĩ oka Ngai witũ no agĩthiĩ na mbere na gũkũririkana na njĩra ya mwanya na gũkũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Ngira ona kana mwaka wakorwo ũkĩhana tarĩ gũinĩkĩrĩra na hihi hatirĩ ũndũ no ũmwe ũkuhĩrĩirie harĩ maũndũ marĩa mothe wanahoya Ngai, no nĩ atĩrĩrĩ, ihinda rĩake nĩ rĩgũkinya na nĩ njũĩ rĩgũthondeka maũndũ mothe. Ndagĩka icio ũrona itigarĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwaka, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka anytime, ihinda ũyũ rĩothe Ngai witũ no atũme maũndũ magĩrĩre. Otherwise, karibu sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, twĩna ithaa rĩmwe tũrĩa gũkorwo tũkĩgoca Mwathani na kũmũcokeria ngatho tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na mũndũ makĩria mothe kũmũhoya nĩgetha thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra na njĩra ya magegania, tũkĩhoya weekend yagĩrĩre, tũkĩhoya kiumia gĩa gatagatĩ kana mũthia-inĩ wa kiumia ũyũ tũrakinya. Ngai witũ akorwo hamwe na ithuĩ na atũrĩke maũndũ mega na atũririkane na aririkane ngoro iria ciothe irĩ thĩ thaa ici ciraigua cicokete thĩ. Ngai witũ aromaririkana na mũririkane inyuothe, mũndũ harĩa hothe ũrĩ, Ngai witũ arokũririkana. Nĩ arariũkia mwĩhoko andũ arĩa makuĩte ngoro. Imagine. Ma Ngai nĩ arariũkia maũndũ marĩa mothe ũrona mata mahana ta makuĩte, Ngai nĩ aroka kũriũkia. Arĩa othe mena kĩrumi Ngai nĩ arameta arathime. Arĩa ona tũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai witũ nĩ aroka, nĩ tondũ nĩ arĩ ũkorwo nĩwe mwĩhoko wa arĩa makuĩte mũno ngoro, no agĩaga na ũhoro ũcio wa kũmariũkia. Otherwise karibu sana, niĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana na wega mũno makĩria nginya tũkĩrĩkia thaa icio thaa 8, na ndĩrona tũtigarĩtie ndagĩka o kĩndũ 34 tondũ nĩ thaa 7 na ndagĩka 26. Otherwise karibu sana, na nĩ njũĩ nĩ tũkũigua wega mũno makĩria. Kahinda gatarĩ kũraihu nĩ ngwendaga nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. No ngũririkanie tũgĩthiĩ na mbere na mĩaka 10 ĩrĩa tũrakũngũĩra na Inooro TV, nĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũcio tũkĩnyitanĩire na Maguna Supermarket na Builder Mirrors. Nĩ tũkũharĩirie thikũ 2 cia road show mwaki mwaki iria iratũĩkania kũndũ gũtiganĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona me kũrĩa Kutus, na ici nĩ ndĩrona marũgamĩte harĩa Kutus, na harĩa ndĩrona Jonato nĩ ndĩrona harĩa Gĩkonyore nĩ hĩndĩ araria harĩa ũguo. Marĩ na Kibiti, marĩ na Sis, marĩ na DC, mena Nyambura wa Kabui, mena DJ Covenant, mena Shiro Anna na DJ Smiles, hena Wadia, hena Gathoni wa Njihia, hena Wadia, hena Njoroge wa Gĩthĩnji. Acio othe nĩ amemerekia Inooro TV arĩa me mwena ũcio, na nĩ makĩrĩ na mweke ũcio wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũgũcanjamũra. Rĩu andũ arĩa me harĩa Kutus nĩ ndĩrona makenete mũno mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ makĩrĩ na kahinda kega ga gũkĩona andũ a Inooro TV. Naguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ maragĩthiĩ harĩa Bantu Africa Resort barabara-inĩ ya Marwa na Nyuki, na kũrĩa gũkorwo na mweke wa gũcanjamũrwo nĩ Tony Young, na hena Gashini, na hena 90K Kamso, na nĩ gũgĩcemania na Joy wa Macharia, na gũkorwo hamwe nawe na DJ Mark George, na MC gũkorwo arĩ Gĩkonyore ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo Inooro FM tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, Inooro TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Karibu sana. Merikafuiria marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huho nene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire, akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩ ha, igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka, ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ, oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ, ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera, ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ, nĩegũkũhe kĩhurũko. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho igagwathĩkĩra, arahũka ũhorerie huho Menya nĩwe wahotwo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera, no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire, we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga. Athengagia kĩeha akarehe gĩkeno, atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte. Mũndũ mũthĩni amuoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna, akamwambararia arĩanĩre na nene. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho ikagwathĩkĩra. Arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie, we waragĩria huho ikagwathĩkĩra. Arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie, na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo. Atĩ wona twahotwo menye nĩwe wahotwo. Mũndũ anjĩra ai ciugo icio kweli nĩamara gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩreka ũhotwo. Ũguo akiuga atĩ ũmenye wahotwo na ithuĩ nĩwe wahotwo, wahotwo nĩwe, tondũ mbara tũtithiaga nĩ ũndũ witũ kĩũmbe, tũthiaga nĩ ũndũ wake, nawe nĩwe ũtũheaga hinya na ũhoti wa kũmĩrũa. Ũguo rĩ tũtingĩtĩkĩra onake ndangĩtĩkĩra nĩgetha tũhotwo sawa sawa. Ũguo kuga Ngai ahotwo nĩwe wahotwo nĩ kuga atĩ we ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrathiĩ gwĩka, ũndũ-inĩ ũcio ũreka nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Ona mũndũ arauga Ngai niĩ ndingĩenda ũkandehera gĩconoko, tondũ ndaconoka wĩra-inĩ ũyũ nĩ waku ũyũ Ngai ti wakwa, nĩ we waconoka. So ndangĩreka ona hanini gĩconoko kĩu gĩtuĩke gĩa kũmũkinyĩra. Ona handũ akinyire Musa akiuga rĩu rĩ akorwo ndũgũtwarana na ithuĩ rĩ hakĩrĩ bata ũrĩkũ tũkiume haha. Rĩu reke ũkĩambĩrĩria ũndũ wambagĩrĩria na Ngai ũgakĩmwĩra niĩ akorwo ndũgũtwarana na niĩ handũ-inĩ ũndũ-inĩ ũyũ reke ngwĩre hatirĩ bata ngĩambĩrĩrie, hatirĩ bata nyambĩrĩrie ũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ũgacoka ũtuĩke maithori, hatirĩ bata nyambĩrĩrie ũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ũgacoka ũndehere gĩconoko. Nake tondũ nĩ mwega na mũigua tha na nĩ wa tha nyingĩ na atwaranaga hamwe nawe, ndangĩreka ona hanini ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ aramenya atĩ ũndũ ũcio ndũgakorwo ũrĩ mwega. Tũtigarĩte ndagĩka 26 na nĩ ngatho. Haron Mugo wa Nyahururu geithĩka mũno. Rachel Njenga asante sana. Pastor Jimmy Rongo habari yako, ngeithĩka mũno mũno. Pius Njoro wa Gĩturu thank you so much. Na ingĩ ndĩrona gũkũ ũguo Alumrum geithĩka mũno mũno makĩria. Karuruma geithia wa Mũcai kwa Rufathi, wa kwa Rufathi twĩ nake anakusikiza sawa sawa, thank you. Wa Mũcai geithĩka mũno, gwĩciria nĩ wa Mũcai no rĩu akĩandĩkĩtwo wa Mũcai. Karuruma geithĩka mũno mũno makĩria. Rumrum ngeithĩrie cio wa Mũcai mũno mũno makĩria, mũgĩe na ihinda rĩega, asante sana. Gacoka wa Kĩongo ndagĩtarĩ geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mount Kenya University sawa sawa. Na wanyonera Irene Miako mũgeithie mũno baithĩra gũtũma ngeithi icio kinyirie Irene Miako. Gacoka wa Kĩongo kinyiria Irene Miako icio kwa Rufathi, o nĩ kwa Rufathi sawa sawa. Mũkĩre hau wa Mũcai wa kwa Rufathi geithĩkai na mũgĩe na ihinda rĩega. Na Karurumo geithĩke mũno nĩ wendete geithĩke mũno mũno makĩria sawa sawa. Babaja wa Mahiga Shopping Center asante sana. Referee mwenyewe ni Stanley Washiro wa kũrĩa Murata Butchery Shamata, thank you geithania mwena ũcio. Geithia Mr. Elijah Thuo Bos na Gil Sako nĩ ndereba thagia wa Kĩanjoya, thengio na inyuothe. Ndĩrona ndũmĩrĩri nginya mũndũ tagwo Njoroge wa Trocadero all the way kuma kũrĩa mwena wa Eldoret, asante sana, thengio. No tũkĩrora maũndũ macio mothe na tũkĩona nĩ atĩa. Samresi Sami Dumo kuma mwena wa Boimani, thank you. Esther Karaja wa Kairo, thank you, thank you so much, geithĩka mũno mũno makĩria. Na hena mũthuri haha wĩtagwo etagwo tũmwĩtaga Mr. Mutiga, Mr. Mutiga, tukorwo nake kuria Bahati na arĩ hamwe na ithuĩ. Mr. Mutiga, geithĩka mũno makĩria na nĩ pole sana, ihinda-inĩ rĩrĩ makĩrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ brother yake etagwo Mr. Albert Maina wa Weweru na agathikwo rũciũ kũrĩa Olkarau itwara rĩa gwa Kahĩ. Poleni sana Mr. Mutiga wa Waweru nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your brother, na tũkiuge Ngai akĩhe kĩhurũko gĩtathiraga Mr. Albert Maina wa Waweru akĩhurũkio mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Olkarau itwara rĩa gwa Kahĩ. Ngai witũ amũmĩrĩrie mũno Mr. Mutiga na akorwo hamwe na inyuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũkĩrĩ narĩo iritũ mũno makĩria. Na ndona mũndũ wĩtagwo Njamba wa Makutano, geithĩka mũno. Rĩu rĩ, reke tũingĩre kiugo-inĩ tondũ ndambĩrĩria haha ngeithi nĩ ngũcigeithania nyingĩ mũno. Kina Florence wa Mbui, nĩ ngũgeithania ngeithi mũno mũno makĩria, na nĩ tũkũbatara tũigue kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ciugo cirĩ thĩinĩ wa Ahibirania iria tũrathomete hakuhĩ, tũrathomete Ahibirania na ona ũmũthĩ tũrĩ ona hau o hau Ahibirania o yo 12 tũrathomete 12 na harĩ mũhari wa 14 tũkĩaria ũhoro wa kwĩigithia wega na andũ, ũhoro wa gwĩkuruhania na andũ, no harĩ na ciugo cingĩ ci thĩinĩ wa o hau Ahibirania 12 mũhari wa 1. Ciugo ici nĩ ciugo cirĩ gũtũhe topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa Ahibirania. Reke hingũre Hebrews, Ahibirania 12 mũhari wa mbere yugaga atĩrĩrĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkundi kĩnene ũguo kĩa aira, rekei tweherie mũrigo wothe ona mehia marĩa menyitĩrĩire harĩ ithuĩ, tũteng'ere twĩrutanĩrie gũcindana kana gĩcindano-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkundi kĩnene ũguo kĩa aira, rekei tweherie mũrigo wothe ona mehia marĩa menyitĩrĩire harĩ ithuĩ, tũteng'ere twĩrutanĩrie gĩcindano kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twakorwo tũtikũgĩa na ũhoro ũcio wa kweheria mũrigo ũrĩa wothe twĩ naguo ũrĩa twĩnyitĩrĩire, tũtihota gũcindana na tũtihota gũkorwo tũkĩhotana. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa destiny harĩa twendaga, nĩ harĩ maũndũ marĩa magiragĩrĩria, harĩ na iremithia cia maũndũ marĩa matũgiragĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra rũciũ rwitũ. Harĩ na iremithia iria tũcemanagia nacio iria igiragia nicio ũcio rĩu atĩrĩrĩ, akorwo twambe tweherie mehia marĩa matũrigicĩirie, mĩrigo ĩrĩa yothe yagiria tũhote gũkorwo tũkĩhĩtahĩtana na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcindana na tũtorie, tondũ mũndũ agĩthiĩ ihenya-inĩ itanya rĩkorwo rĩrĩ rĩmwe nĩ kũhotana hatarĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩu harĩ maũndũ mangĩ mokaga thĩinĩ wa gatagatĩ kau makarigĩrĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩhotana. Mũtũrĩre ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno, wĩnamo ũracemania namo na wĩnamo ihinda-inĩ rĩrĩ marĩa maragiria nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ kĩrĩa gĩothe wane kana kĩoneki-inĩ gĩaku, maũndũ marĩa marakũrigĩrĩria nĩgetha ũkinyĩre rũciũ rwaku, makarigĩrĩria kĩroto gĩaku gĩkorwo gĩkĩhinga. Wa mbere nĩ maũndũ marĩa, wa mbere ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno makĩria na ũrĩa ũngĩtũma wage gũkorwo ũgĩkinyanĩra thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku nĩ kĩndũ gĩtagwo icera rĩaku. Arĩa mũceraga nao rĩ no matũme wage gũkorwo ũgĩkinyanĩra harĩ kĩoneki gĩaku. Thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 13, kĩambĩrĩria 13 mũhari wa 9, mũndũ wĩtagwo Ibrahimu rĩ erĩtwo athiĩ arĩ wika, no nĩ andagire gũthiĩ handũ haku erĩrĩirwo eume kũrĩa aumire, erirwo nĩ ngũkũrathima, no nginya wambe ume kũrĩ andũ anyu. Handũ ha kuma kũrĩ andũ athire na mũndũ wetagwo Loti, na nĩ hakinyire handũ rĩu nginya Loti agĩtuĩka kamũrigo harĩ mũndũ wetagwo Ibrahimu. Nĩho akinyire akĩmwĩra rĩu harĩa twakinyania rĩ, rũgendo nĩ rũritũhire tondũ nĩ ndĩrenda gũkinyanĩra ũrĩa Ngai witũ endete nginyanĩre, no nĩ ũratũma nginya ona niĩ mũrigo ũgakĩritũha. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩa rĩu twakinya rĩu thaa ici Loti rĩ, reke twamũkane. Rĩu harĩa twakinya rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke twamũkane. Thura kũrĩa ũgũthiĩ, ngũthiĩ mwena ũrĩa ũgũthiĩ, na niĩ mwena ũrĩa ũgũthiĩ tiguo ngwĩka atĩa, niĩ mwena ũrĩa ũgũthiĩ niĩ narĩ ngũthiĩ ũcio ũngĩ. Ũguo wathura right, niĩ ngũthiĩ left, wathura left, niĩ ngũthura Right, tondu ndirenda handũ gwĩka atĩa. So icera rĩa arata arĩa ũngĩkorwo nao nĩ hegũkinya handũ wokorwo nĩ ũkwenda gũkinyanĩra, nĩ nginya ũmamũke, no matter how painful it is. Ona angĩkorwo nĩ handũ hena ruo rũhana atĩa, nĩ hegũbatara, tondũ acio nĩo distractors, acio nĩo mararigĩrĩria ũkinyanĩre thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku kĩa rũciũ rwaku. Ti arata ũguo othe ũru, na ndauga ti arata atĩ ũgũthĩte, no nĩ thiritũ ĩrĩa ũceraga nao, na nĩ ũkinya ũkona thiritũ yakwa, andũ arĩa thiaga nao, athiriti yakwa mahana atĩa. Okay, hihi andũ aya rĩ, nĩ ũkwambia kwĩyũria atĩrĩ, andũ aya amwe rĩ, hihi rĩ, nĩ andũ kĩoneki-inĩ gĩakwa kĩrĩa nĩ tũratwarana nao kĩoneki-inĩ kĩrĩa nyendaga gũgakinyanĩra, kana mahana atĩa, kana nĩ andũ a kũnjokia na thutha? Wambe wĩyũrie andũ arĩa ũracera nao rĩ, ĩ athiriti aya aku rĩ, ĩ mahana atĩa? Aya nĩ megũtũma ũrĩa Ngai endete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngakinyanĩra? Nĩ sawa sawa. Akorwo ti ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kuga nĩ kwamũkana nao. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩ kwĩyeherania na andũ arĩa marĩ batarĩa mũtarĩ athiritũ ĩmwe. Athiritũ amwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũtaratwarana, mũtarĩ mũbango-inĩ ũmwe, yeah? We ũgĩthiĩ maragũcokia na gũkũ, ũrorete na gũkũ, marenda nayo ũrore na gũkũ. Acio nĩo andũ arĩa mangĩrigĩrĩria ũkinye thĩinĩ wa kĩroto gĩaku. Kĩrĩa kĩa bata wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ kweherana nao. Nĩ ngũcoka nĩgetha ngwĩre acio angĩ wagĩrĩirwo gũkorwo, kana ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka angĩkorwo nĩ ũrakinya handũ ũkaigua rũgendo rwaku nĩ rũritũhire nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, harĩ na maũndũ maya ndĩrenda gũkwĩra maragiria ũkinyanĩre. Thaa ici itigarĩte ndagĩka 18. Oh yes, ngũtũra ngũinagĩra we wanjĩrire muoyo wa tene na tene. Tagwo Eunice Jerry, rwĩmbo rwega rwatũkinyia thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 8 itigarĩte ndagĩka 13. Mushino watu kinota na Inooro FM, thank you. Kina mudetogo Miriam Maiga, asante sana. Wanajira tu hamwe muno makiria kutoka all the way kule Migori. Tunakusikiza hapa Migori. Say hi to my brother MC Kimashua and my family mari kule kwa haraka kinagofu magaithike muno muno makiria. Mudetogo mwaniki wa Kifara, geithika nayo gena ihinda rĩega. Esther Karaja gwa Kairo, thank you. Greetings from Nyakero, geithiria family yakwa haria hothe mari. Etagwo Fili Kigotho, Fili Kigotho geithika muno makiria. John Punk K geithike muno makiria. John Punk KE kuma UK, asante sana, thank you. Miriam Maiga, hi referee, niko sawa sawa. Men G salimia DJ Mfalme hapa Thogoto madukani, thank you, thank you so much. Rachel Jega, asante sana. Mwaniki wa Kifara Muthinga Teto ni kwega muno makiria. Wakiru wa Murera Kibo geithika muno makiria tumitambo-inĩ gũkũ muno wa Murera Kibo, asante sana. Wakiru geithanie mwena ũcio. Na ingĩ nyingĩ ndĩrona gũkũ ũguo rĩu rĩ. Na andũ a kũrĩa rĩtĩti kũrĩa macera rĩ nĩ mwageithio nĩ Esther Karanja wa gwa Kairũ, aranjĩra gũkũ Nairobi rĩ gũtirĩ to kaheho to kaheho no tũrakĩhumba matonyo tũtigakĩigue heho. Rĩu rĩ thaa ici itigarĩte ndagĩka 12 nĩ twaria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma wage gũkinyĩra thĩinĩ wa kĩroto gĩaku na thĩinĩ wa ũndũ waku ũrĩa wĩriragĩria na maũndũ kĩroto gĩaku kĩage gũkinyĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa tũguga wa mbere nĩ icera, acere andũ arĩa ũceraga nao, thiritũ ĩrĩa ũthiaga nayo nĩ ĩmwe ĩngĩtũma wage gũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩroto gĩaku. So no nginya ũmenye mũno makĩria thiriti yaku nĩgetha ũhote gwĩka atĩa. Twĩrwo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote kũhotana thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano no nginya ũrekie kĩrĩa gĩothe kĩrakũhĩngĩca nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Karis, thank you mũno makĩria, na nĩ ngatho. Rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ wa ũngĩgiria ũkinyanĩre thĩinĩ wa kĩroto gĩaku nĩ kwĩiguithania na gwĩtukania. Ũgakorwo rĩu thaa ici rĩ nĩ wa compromise rũrĩ maũndũ na ũkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio ece wa Mwangi, ũkĩingĩrana na maũndũ na ũgĩtua nĩ kawaida na ũgĩtua maũndũ macio nĩ sawa sawa, na hĩndĩ ĩyo maũndũ macio nĩ biũ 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 maũndũ macio nĩmo mangĩgirĩrĩria ũkinye thĩinĩ wa ũrĩa wothe wĩriragĩria. Mũndũ wĩtagwo Moses Pastor Troy Njoroge no wage gũkinyĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩwetukanirie. Na ũngĩenda kũmenya andũ nĩ kĩroto nĩkĩũragĩra rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtukania rĩ, thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 16 tirĩrĩri bũrũri 16 mũhari wa 19, Delila nĩahenereirie Samson akomere ciero ciake, agĩcoka agĩta mũndũ mũrũme akĩenja Samson ciohe iria 7 cia njuĩrĩ. Thutha ũcio Delila akĩambĩrĩria kũmũthĩnia nĩ gũkorwo nĩorĩtwo nĩ hinya. Gwĩtukania nĩkuo gwatũmire Samson ekore arĩ hatĩka-inĩ. Nĩakanĩtio na thamiri yake nĩyamwĩraga, no nĩagire kwaga kũgĩa na ũtaũku na akĩgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtukania. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũngĩaga gũkorwo wĩna ũgĩ nĩ tondũ ngoma arĩ o wĩra-inĩ na nĩoĩ kĩoneki gĩaku, nĩegũkũgereria gũgũtwarithania kũndũ, gũgũtwara kũndũ kũrĩa ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩtukania. Wĩtukanie nĩgetha kĩroto gĩaku kĩrĩa wanakorwo nakĩo gĩkinye mũthia. Hihi no ũkorwo wĩtukanĩtie na maũndũ matiganĩte, hihi no wĩtukanie na gũkoragwo itindo-inĩ iria ciĩragwo cia tendi, ũgetukania ũgakorwo nĩwĩtukanĩtie na merirĩria moru. Bas kumanagia na hau kĩrĩa gĩothe Ngai witũ akũigĩire gĩkaga gũkinyanĩra nĩ tondũ waku gũkorwo ũgĩte na ũhoro ũcio wa gwĩtukania. Na nĩ ngũhoya Ngai witũ atũteithie mũno twage gwĩtukania, twage kwĩiguithania na maũndũ marĩa mangĩtũma twage gũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩoneki gitũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na twamũhoya nĩ atũiguaga. Tuge tũhithwo nĩwe nĩgetha tũtigekore thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. Because Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma ona angĩkũrĩa uraganaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mũthenya na niĩ nĩhithĩtwo hitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno ikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya nĩhithĩtwo hitho-inĩ. Etagwo Janet Job, rwĩmbo rwĩtagwo nĩhithĩtwo. Tũrĩ hithe mathagu-inĩ make, tũikarage kĩgunyĩ-inĩ gĩake nigetha tũkinyanĩre na tũkinye ũrĩa endete. Macoithire geithĩka mũno makĩria, thank you. Magĩgeithĩka mũno makĩria, Ngenge geithĩka mũno makĩria 254. Mũndũ tagwo Soro Karobia thengio mũno makĩria. Maish Mathias geithĩka mũno. Caro wa kũrĩa Nyeribu geithĩka mũno. Ciamani gĩa na ihinda rĩega. Janet Jerusa, thank you, thank you so much. No akene nĩ rwĩmbo rũu mũno mũno makĩria. Mũndũ wĩtagwo Mary Mwangi, Mary Mwangi nake njĩra say hi to Mr Jenga kuma mwena wa Kĩhuho Gĩtuamba, na mwĩre nĩ ageithio nĩ ndota yake na nĩ endetwo mũno nĩ ndota ĩno yake ĩtagwo Mary Mwangi. Thank you, thank you so much. Ngai akũrathime. Sanre Samuel Dumo ndĩrageithia nyina wa Kageshi kuma mwena wa Boimoni, Boimani ageithĩke mũno mũno makĩria. GK Sam salimika sana sana sana. Ndĩrona mathaa mathiĩte gũthiĩ na rĩu nĩtũrĩkie, tũtigarĩte hanini nĩgetha tũrĩkie. Na mũndũ wĩtagwo Gacukia ũgeithĩke, Francis Gacukia salimika sana brother. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkwaragia naguo rĩ, twarie ũhoro wa maũndũ merĩ. Twarĩtie ũhoro wa icera rĩaku, twarĩtie ũhoro wa gwĩtukania, na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwaga gũkũra harĩa ũrĩ. Gũtũraga hĩndĩ ciothe no kũiganĩra, we nĩ waiganĩrire, ũtũraga ũthiribaga. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Mathani 1:6 nĩ harĩa ciana cia Isiraeli ciekire cikiuga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩtũikarire mũno rĩu reke itume, nĩ nginya rĩu ihinda rĩrĩ nawe wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩambũra hema yaku nigetha wĩikũrũke wone hinya wa Ngai. Ĩno roho wa stagnation, roho wa gũkorwo wa kũiganĩra, kana roho wa gũthiribaga handũ hamwe, Ngai arokwehereria wehere thĩinĩ wakuo na nigetha ũhote gũkorwo ikinyĩra thĩinĩ wa destiny yaku. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria, nigetha ũkinyĩre destiny yaku, Ngai akwehererie roho ũcio wa gũthiriba o harĩa tu makinya, no mark time, no mark time, ndũrauma harĩa ũrĩ, ũtũraga oro hau. Ngai witũ arokũririkana, arokũiguĩra tha na arotwĩra nĩ hamwe nawe. Reke tũhoe nigetha tũrĩkie, tondũ ndona mathaa marĩa matigarĩte nĩ ndagĩka 3. Mwathani mwega na mũthingu ũyũ tũraga tene na tene, tuoka mbere yaku tũgũcokeria ngatho. Ngai mwega wĩ mũthingu na wĩ mũtugi, baba mwega, thank you nĩ tondũ nĩwatwĩra ciugo njega mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkinyanĩre thĩinĩ wa cioneki citũ. Mwathani, maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩgĩcuma nĩgetha baba mwega wone handũ na wone kĩhurũko thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũkinyanĩre ta ũrĩa we wendete, na nĩgetha twĩke maũndũ marĩa mangĩgũkenera, marĩa mangĩtũma baba witũ watũrora ũrĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩaku kĩa ũnene ũgakenagio nĩ ithuĩ. Ngai gĩtũhotithie kũhingia maũndũ macio, gĩtũhotithie gũkorwo tũgĩcuma maũndũ maya mothe, gĩtũhotithie nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩra ta ũrĩa we wendete. Baba mwega, tũtue kĩrĩa we ũngĩenda, amu ithuĩ twĩ rĩũmbe rĩaku, twĩ rĩũmba rĩaku baba mwega, ũtũmbe kũringana na ũrĩa wothe kuona nĩkuo kwagĩrĩire. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ gũtũririkana, nĩ kũhutia arĩa arwaru Mwathani nĩgetha ũmahonie, arĩa maracaka ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani mahe kũũmĩrĩria, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ magĩe na hinya na mahegĩ na ũhoro ũcio wa gũkũmenya na gũkwenda mũno makĩria. Jehova, tũririkane no tũhe kiumia kĩega gĩa kũrĩkĩrĩria gĩkĩ tũrarĩkĩrĩria, ona kĩa kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũkwambĩrĩria Mwathani mwega, nĩ tũrĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ kwenda-inĩ gwaku ona kwa Mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia, tuge amen, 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 amen. Thank you so much. Ngai witũ akũrathime, agwĩke maũndũ mega. Nimefurahia sana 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 nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe nawe. Ngai arogwĩka maũndũ mega, nĩ kũrĩtuka thayũ, ona gwakorwo kuoneka ta kwĩna nduma nene ihinda-inĩ rĩrĩ, twamũtigeire Betty Bayo, no kũrĩtuka, no kũrĩkia thayũ. Ona ndikwenda kumagara tutare nawe, wahota ndiũĩ mũthenya ũyũ ũrĩtukĩra. No Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgera ministry ya mĩgũnda nĩ yũrĩtie ĩgitĩre mĩgũnda ya mũingĩ kumana na kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Maya mokĩte oro rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio ya gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda mwena wa El Paso. Aikari makiuga mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari, ĩndĩ kũrĩ na mwonjoria ũkoretwo akiuga mũgũnda ũcio nĩ wake kĩũmbe. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbere ya mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kajiado David Mwangi, wakiri Shadrack Wambui atarĩirie igoti rĩrĩ njama ya kwĩgwatĩrwo gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thirikari nĩ mũndũ kĩũmbe, na thutha wa mateta maya mũcirithania Mwangi arutĩte mũkana akĩũria ahũri biacara gũtabania biacara yao nginyagia rĩrĩa igoti rĩkaruta mwerekera wegemainie na gĩcunjĩ gĩkĩ. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo nĩ onjoria a El Paso na gĩkeno makiuga nĩ maninĩrwo wagagu ũrĩa mararĩ naguo kuona makoretwo makĩheo marũa ma gũthama mahinda kwa mahinda. Ciana ciakwa ciothe ndereire haha ta mĩaka 17 njikarĩ na ũrĩa niĩ ngoragwo ngĩmenya njugaga nĩ gwa kanjũ, no kũrĩ hĩndĩ twareheirwo marũa tũkarehagĩrwo nĩ andũ tofauti tũtaramenya nũ arĩa maraugaga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao. Ndĩrarĩ na guoya mũno mũno tondũ ona ndikomaga, tondũ hau nĩho ndutaga mũtu wakwa na nĩho ndereire ciana ciakwa. Rĩu nĩkĩo ngoragwo ndĩna thĩna nakĩo. Tũrarĩ na wasiwasi tondũ tũtiramenyaga tũngĩũka tũingatwo atĩa, kwĩna indo ciaku nĩ tũikarĩte hau tũtirĩ na ũndũ ũngĩ nona noho twĩhokete. Nĩ tũraiguaga twĩna wasiwasi, no ta rĩu wakiri ũkauga at least nĩ ageretie gũcugurikĩra maũndũ maya, nĩ tũracokia ngatho kũrĩ we tondũ nĩ tuona ta hena mwĩhoko. County government ya Kajiado yagĩrĩirwo yũke yakĩre andũ thoko haha nĩguo mũgũnda ũyũ andũ acio marenda kũ grab rĩ matige gũtinda makĩũa, mamenye mũgũnda nĩ mwake thoko na hatirĩ ũndũ ũngĩ hangĩũka matikũhota kũ grab. Ihinda-inĩ o rĩu mũkana nĩ ũrutĩirwo arĩa marĩ na njama ya kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Andũ aya nĩ tũkũ make sure atĩ mũgũnda ũyũ wĩ wa mũingĩ nĩ ũgũcokera mũingĩ. County government ya Kajiado ĩheo mũgũnda ũyũ yenda gũthondeka haha thoko nĩguo rĩu aikari aya makorwo na handũ hega ha kũruta biacara, makũiguana na andũ aya mathondeke thoko kana makwenda gũthondeka kĩndũ gĩothe kĩrĩa marenda gwĩka, mamenye atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda nĩ wa mũingĩ na no mũhaka mũingĩ kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo public participation on all matters involving this land. Nĩ haha thirikari ya Kajiado yũrĩtio kũmaka mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo kũmĩgitĩra kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Kuko na shida ya mashamba ya umma hapa Ngong na tunataka tufanyiwe kitu inaitwa public land audit. Tafadhali waziri, kama out clean, utuambie tarehe ni lini, siku ni lini, tukuje tutembee town yetu yote, tusiweke